Nĩ tarĩki 16 mweri wa 12 mwaka werekeire ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Na Wambui, mwaka ũyũ twĩkĩte show cigana cia uge? Nĩ nyingĩ tondũ no o wa kerĩ, o wa kerĩ, o wa kerĩ mwaka mũgima, o kiumia, o kiumia. Nawe tũgagũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ mwaka mũgima gũkinya haha twerekeire gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ya uge waku, nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria mwaka twerekeire. No tikuga tũrauga ũhoro nĩ kũhingũra tũrahingũra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũcoki, mwaka ũcio mũgima tũkĩambĩrĩria nĩ harĩ maũndũ, na twambĩrĩirie mwaka na ndereti ĩgiĩ maũndũ marĩa mũndũ aratanya gũkorwo akĩhingia hĩndĩ ĩrĩa tũrambĩrĩria mwaka. Na o mwaka ũgĩthiĩ na mbere, mũndũ nĩ akoragwo akĩrora maũndũ matiganĩte marĩa akoragwo akĩhingia. Na tondũ thĩinĩ wa ndereti itũ kana tabarĩra iria tũkoretwo tũgĩka, tũkoretwo tũgĩthomithania makĩria mũno ũhoro wĩgiĩ biacara na ũrĩmi, ngakĩhoka atĩ mwĩroreri wa Inooro TV, marĩa mothe tũkoragwo tũkĩarĩrĩria haha nĩ ũkoragwo ũkĩmoya na ũritũ na ũgakorwo ũkĩmarutithia wĩra, nĩ tondũ nĩkĩo tũrĩ haha tũkorwo tũgĩthomithania na tũgakorwo tũgĩethera kĩhonia maũndũ matiganĩte marĩa kana maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na gũkũhutia biacara-inĩ yaku ona ũrĩmi-inĩ waku, mũcoki. Na mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthũrima kana nĩ kũrongoreria mwaka ũcio wa 2025 harĩ ũhoro wĩgiĩ wonjoria, maũndũ maikarĩte atĩa, nĩ moritũ marĩkũ makoretwo kuo, na hihi tũkĩona kana nĩ tũkuona kĩhonia na kũgĩa na mwĩhoko tũkĩingĩra mwaka twerekeire wa 2026. Ririkana no ũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra kũgerera 22488, ũkorwo ũgĩtũtũmĩra uge waku makĩria mũno wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo mũcoke uga tũkĩrongoreria marĩa makoretwo makĩhanĩka biacara-inĩ mwaka ũcio rĩu ũrainĩkĩrĩria. Noho ririkana no ũkorwo ũkĩtũrũmĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera ndereti ĩno ĩmwe kwa ĩmwe. Nakuo kũrĩa matũũra-inĩ tũkorwo tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro. Wona mwacemania nao mwena ũcio, makũria ciũria igĩrĩ ithatũ igũrũ rĩgiĩ wonjoria ũrĩa ũkoretwo ũikaire mwaka ũyũ, ĩtĩkĩra kwanĩria nao nĩgetha tũkorwo tũgĩetha kĩhonia tũrĩ ithuothe hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ, mũcoki ambe atũhe mohoro mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. O ta mũtugo, mbere ya twanjĩrĩirie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũmenyithie na njĩra nguhĩ mohoro marĩa tũrĩ namo. Rĩendekithia rĩa watho wa kũgathĩkwo kwa mĩtaratara mĩerũ ya gũthũrima na gũkorwo tũkĩmenyerera andũ arĩa marĩ na mũmbĩre wa autism rĩrĩ mbere ya mbunge ya Senate. Rĩendekithia kana rĩendekithia rĩrĩ rĩrĩ na itanya rĩa gũtigĩrĩra andũ aya nĩ makorwo magĩteithĩka kĩmbeca. Na gatagatĩ-inĩ ka mendekithia marĩa matamanĩtio mbere ya mbunge ya Senate nĩ ũthũrimi wa ũmenyereri wa arĩa marĩ na autism, nĩgetha magaĩrwo kĩgĩna gĩa kũmahotithia gũkorwo magĩkorwo na ithimi cia tene, ũthuthuria wa mũrimũ ũcio, na nginya mathomo kũrĩ moige. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria mendekithia macio. Kũringana na kanjũ ya andũ arĩa marĩ wathe bũrũri-inĩ rungu rwa mũmbĩre wa autism, riboti-inĩ ĩrĩa yarekereirio mwaka wa 2007, gatagatĩ-inĩ ga ciana 25, ũmwe nĩ akoragwo na autism, mũigana ũyũ ũgĩkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa mũingĩ wothe bũrũri-inĩ. Autism nĩ mũmbĩre ũrĩa kaingĩ ũbutagia meciria na ũtũmaga mũndũ akorwo na ũtiganu wa mĩtugo, mwĩcirĩrie ona ũritũ barĩ ũtaũku wa marĩa mamũrigicĩirie. Ona gũkĩrĩ ũguo, ũthuthuria wonanĩtie atĩ ona kũrĩ na mũigana mũnene wa arĩa makoragwo na autism, andũ aya matũranagĩrwo gĩkĩro-inĩ kĩa arĩa marĩ na wathe bũrũri-inĩ, ona thengia wa mabata mao ũgũkorwo marĩ ma gũtangĩkĩrwo hĩ na hĩ. Nĩ kumana na ũthuthuria ũyũ, seneta wa kũthũkio Karen Nyamu atwarĩte rĩendekithia rĩa watho wa kũramata thĩna wa autism mbere ya mbunge ya Senate, watho ũyũ ũkĩendekithia thirikari kwamũra kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria ũthuthuria wa autism wa tene, kũthomithia mũingĩ na ũrigiti. Wagi wa mandagĩtarĩ mobĩgĩrĩire kũrigita thĩna ũyũ kũthimwo gũcereirwo nĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna marĩa macũngagĩrĩria kwaga ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire gĩkĩro-inĩ kĩa thibitarĩ cia kĩthirikari ona cia kaunti. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari yendekithĩtio kũgacĩrithio kwa mawatho ma kũrigita autism, gũkorwo na ceceni cia kũthima autism, kũthomithia mũingĩ megiĩ autism nĩguo kũnina mũthutũkanio, kũbe abeani a motungata ma ũrigiti ikĩro-inĩ ciothe mathomo megiĩ autism, gũkorwo na ũnyitanĩri wa thirikari nene na cia kaunti kũmenya mũigana wa andũ arĩa marĩ na autism, na mũthia gũtigĩrĩra mathomo ma kũrigĩrĩria na kũrigita nĩ makurubanio motungata-inĩ mothe ma ũgima wa mwĩrĩ. Watho ũyũ wendekithĩtie gũtarwo mũigana wa andũ arĩa marĩ na autism bũrũri-inĩ, riboti ĩrĩa ĩrĩrekagĩrĩrio mabinda kwa mabinda. Kuona rĩrĩ nĩ ithomo rĩa mbere bunge-inĩ ya Senate, kũngĩtuĩka watho ũyũ nĩ ũkuona ũtheri mũthia-inĩ wa thikũ, nĩ gũkathondekwo mĩtaratara ya kũrora ũrũgamĩrĩri wa autism bũrũri-inĩ, ũthimago na ũkamenyeka tene kũgerera thibitarĩ cia kĩthirikari ona cia kaunti. Abeani a motungata wa ũrigiti na arutani thukuru-inĩ mathomithagio nĩguo kũgacĩrithia ũrigiti wa autism na kũnina mũthutũkanio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi. Thengi Wandia nĩ riboti ĩyo. Kũngĩ nakuo kũrĩ na haho itũra-inĩ rĩa Ngarendare gũkũ nĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na nginya Meru, kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa ngucanio gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ iria cikaraga gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ mũtongoria ũmwe gũcogera mbara mwena ũcio. Kũrerĩkana mũtongoria ũcio arutĩte mĩario ya gũcogera ngũĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku, akĩregana na ũgai wa mũgũnda wa rũrĩrĩ rwa Ũkabi na akĩheana mũkana wa kũmahamũrithia gĩcigo-inĩ kĩu. Gĩthũi wa Wairimũ kuma mwena ũcio wa Laikipia nĩ aratarĩria. Aikaria gũkũ itũra rĩa Ngarendare maugĩte mũtongoria ũyũ nĩ athogete thayũ ũrĩa matũraga naguo kuona matirĩ mokanĩrĩra. Nimeishi hapa muda mrefu sana na mmekaa bila kujali Umero, Turkana, Masai na kaa pamoja. Na tuase siasa mengi libeni, tukae vizuri. Sisi hakuna mtu tunakuza kuhamisha, lakini ndio siasa hawa wanaleta kusema hata nyinyi nashukua hiyo sehemu kwa nini kwa makendo. Ndio sisi, ndio sisi hakuna, sisi kuna kila kitu na sisi hapana hamisha nini, na tunataka kuishi mzuri bila kupakulia nini. Hiyo tu makosa kidogo ndio naingia na tunakaa vizuri na hakuna mtu yeyote tunaona. Amwe a arĩa mararakĩtwo nĩ mĩario ya mũtongoria wa gĩkĩro kĩa mũmbunge matarĩirie ũrĩa mokĩrĩirwo nĩwe hĩndĩ ya mũcemanio wake, akĩmerekeria marakara na kuga otia gũkũ. Na mimi nimeenda kama nimeona mkutano ya mabunge kama hii, na naenda ilikuwa nataka kwenda kusikiza, lakini anashambulia mimi kwa maneno mingi sana. Mathaithĩte ndũrĩrĩ ingĩ gũthingata thayũ, makĩũria thirikari kũmagitĩra kũngĩtuthũka ngũĩ. Tunakaa vizuri sana, ni watu washacha tunaleta hiyo siasa. Unajua siasa kama kitu nawekwa siasa uongo mingi inaleta maneno, hiyo tu ndio tunakosenea kidogo, lakini wale wote wanaiko siasa hao wanaendelea kulia vizuri na kupata kila kitu yao mzuri. Kama mimi nilikuwa na anataka kushoshea watu, ilikuwa tubikane siku hiyo, lakini sisi ilikuwa amekataa, ilikuwa wasee, kwa sababu Peter hakuna kitu ataleta mzuri. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia ya rũgongo Sarah Korere nĩ ahoete aikari othe gũikara na thayũ na matigĩtĩkĩre gũthogwo nĩ ateti nĩ amu o mũkenya nĩ arĩ na wĩyathi wa kwĩgwatĩra mũgũnda o handũ hothe bũrũri-inĩ angĩkorwo nĩ arũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo kĩwatho. Na ndio maana leo mimi nimefika hapa kuwahimiza hawa wananchi kwamba mipaka haijalishi, manake wanapoishi popote ni Kenya, wawe katika Laikipia, wawe katika Meru, na wale watu ambaye ni wa asili ya Laikipia ambaye ni wa Maasai wako na haki ya kuishi Meru, na wale ambaye ni wa Meru wako na asili ya Kimeru wako na haki ya kuishi Laikipia. Kwa hivyo tunataka kusema tukuze ujirani. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Thengi mũno Gĩthui nĩ riboti ĩyo. Itemi-inĩ rĩa ũkinyanĩria tabarĩra ya ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũingĩ kuma matũra matiganĩte nĩ ũkenereire tabarĩra ici ũkiuga rĩu matigũcoka gũikara nduma-inĩ. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari kũrĩa mũingĩ ũhinyĩrĩirio gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmanyita mbaru nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ici na nĩgetha makorwo makĩgunĩka hamwe na mĩciĩ yao, ta ũrĩa mwandĩkĩtwo mohoro kuma gĩcigo gĩkĩ Peter Mwangi aratarĩria. Matũũra matiganĩte thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya ũtambia wa thitima na kũmaninĩra gĩtangĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo gĩa gũikara nduma-inĩ. Thitima nĩ nginyu, ona ũhoro ũrĩa mwega nĩ atĩ ona nĩ yarĩkĩtie gwakana, rĩu ngoro citũ cigagĩkena na nĩ ũkuona andũ arĩa maragĩtũrũha nĩ tondũ wa maũndũ macio gũgĩkorwo makĩrĩ mega. Na ikeno kĩingĩ mũno hakwa niĩ mĩaka ĩyo ndĩnayo thitima ndamĩonera ha, tondũ nĩ kilomita makĩria 10 gũthiĩ harĩa thitima ĩngĩkorwo. Kuo twĩna gĩkeno hakwa na aikari a itũũra rĩrĩ nĩ gũkorwo thitima ĩno nĩ gũtũteithia na mawĩra maingĩ, gũtinangĩria ng'ombe mahuti, ciana gũthoma irathomaga na maguta ma tawa na marĩ bei yamo ĩrĩ igũrũ mũno. Kuo twĩna gĩkeno. Thitima nĩ cihingũraga mawĩra maingĩ mũno, na ũrĩa tugĩte ta thirikari tũkwamba gũtiga siasa twambe tũrutĩre andũ wĩra. Rĩu aikari a matũũra ma Nairobi na Bahati thĩinĩ wa wadi ya Rĩcaũ na itũũra rĩa Ihiga-inĩ wadi-inĩ ya Ndaragwa ya gatagatĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mũmbunge George Gachagua augĩte tabarĩra ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũkinyanĩrio matũũra-inĩ mangĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ aingĩ nĩ makinyĩrwo nĩ ũtungata ũyũ mwena ũyũ. Tũtirauga maũndũ maingĩ ithuĩ gũkũ gwitũ Rĩcaũ Bondo itũũra rĩa Nairobi Bahati, tũrauga wĩra mũno, ciugo nini na wĩra mũno. Thitima ĩno nĩ ĩgũtũteithia mũno ona ũhoro wa ciana citũ, mĩthomere ya ciana citũ, gũtũteithia ũhoro wa mĩrĩithĩrie, kũrĩithia nginya ngũkũ na nginya ũhoro wa wĩici wa ũtukũ, tondũ gũgĩkorwo nginya na security, tondũ tũrahũthagĩra solar kana tũkahũthĩra kando, tũkahũthĩra maguta ma tawa, tondũ tũtirarĩ na hinya wa maũndũ macio mothe. Kũu ithuĩ nĩtũracokeria mheshimiwa ngatho tondũ nĩ wĩra tu to kuga na kanua, kũu nĩtuonete he cikware. Kũu niĩ ngamũcokeria ngatho nĩ gũkorwo nĩ ekĩte ũndũ wa bata na ũndũ tuonete nĩ wa maendeleo. Nĩ tũthĩnĩkĩte mũno nĩ tondũ kũndũ gũkũ gũtirĩ maendeleo. Nĩ tondũ thitima hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia gũkinya handũ nĩ ĩtũmaga ona andũ mũno mũno, tiga niĩ ndĩ na kĩremba, andũ anja magathakara, na to ũguo wiki nĩ ĩtũmaga nginya ona taũni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ ĩkagĩrĩrwo. Rĩu gũkũ tũngĩbatara ona gĩthĩi, ngwĩciria tũgĩthiaga oro Ndaragwa nĩ tondũ gũtikĩrĩ thitima, no rĩu nĩ tũramenya atĩ nĩ gũgũka maũndũ mega. Thirikari ya William Samoei Ruto nĩ yarĩkirie kũnote nĩgetha maendeleo moneke no nginya thitima ithiĩ mashinani, na nĩ arekĩrĩra manani, na nĩkĩo ũronire arokire na infrastructure fund ĩrĩa ĩrenda about 5 trillion nĩgetha ambe a concentrate na infrastructure, tondũ infrastructure ciathiĩ kana miundo msingi ciathiĩ mashinani nĩrĩo wananchi ũrĩa ugaga bottom up magũkorwo makĩambatĩra. Nĩ agathĩrĩirie thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kwĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari gũtigĩrĩra tabarĩra nyingĩ nĩ ciakinyanĩra. Ngiribota Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thengiũ mũno Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Rĩu mũikari wa Ndaragwa gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩ megũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ thitima thutha wa mohoro. Tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana tũrathũrima rĩera rĩa wonjoria mwaka ũyũ twerekeire gũtiriha wa 2025. Gũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, ndĩrona Wambui ethagathagĩte o wega nĩgetha atũhũririe cabi ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wambui. Nĩ ngatho mũno Mũcoki, na no wega kũririkania mwĩroreri wa Inooro TV atĩ ndereti ĩno tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe ona nginyagia mũtambo-inĩ witũ wa YouTube Inooro TV. Noho no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kũgerera 22488 na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũhe uge waku wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrakorwo tũgĩthũrima ũhoro wĩgiĩ ũrĩa biacara ĩkoretwo ĩhana mwaka-inĩ ũyũ tũrainĩkĩrĩria wa 2025. Na ngĩtwarithia ndereti ĩno na mbere ndigũkorwo ndĩ wika nĩ tondũ ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa studio citũ, na wa mbere mũno ngũkorwo na John Kariuki ũrĩa nĩ mũthondeki na mwendia wa indo cia thimũ kũrĩa taũni. Oho no tũgũkorwo na kana no tũrĩ na mũtaaramu wa CBE nĩwe Esther Nyokabi, na nĩo mwena ũyũ tũgũkorwo nao nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyanĩria ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa studio citũ, na ndenda kwambĩrĩria nawe Nyokabi, wambe ũkĩgeithie mwĩroreri na ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩ maũndũ marĩkũ ũgĩkaga thĩinĩ wa CBE. Okay, thank you mũno. Ndacokia ngatho nĩ gũkorwo gũkũ Inooro. Njĩtagwo Esther Nyokabi wa Gĩthũgũra, na kĩwĩra ngoretwo ndĩ mwarimũ mĩaka mĩingĩ 27, ngathomithia college, teacher colleges, na currently thomithagia Merisho School ũhoro ũkoniĩ CBE na sports. Koguo ngwaria muno uhoro wa CBE, especially ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa kĩgeranio kĩraumire kĩa grade 9, na nĩ ngũgeria gũtarĩria ũhoro wa pathway na ũrĩa andũ magĩrĩirwo nĩ gũcagũra na moritũ marĩa makoretwo na CBE, CBE. So far. Aha. Na ngwĩciria okay, mbere ya tũthiĩte na mbere, Kariũki, ngũnyite ũgeni, andũ makũĩ Karis, na no nyende wambe ũkĩgeithia mwĩroreri na ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi nĩkĩ wĩkaga biacara-inĩ. Okay, mwĩroreri wa Inoro TV, ndamwĩithia mũno. He marĩtwa njĩtagwo John Kariũki, no makĩnjĩta manjũĩ Karis, Karis Mobiles. Ngoragwo kũrĩa mũciĩ wa Nairobi, kũu nĩkuo tũrutagĩra wĩra. Kũu tũthondekaga thimũ, kwendia spares na kũrutana gũthondeka wĩra gũthondeka thimũ. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Na no ngeithie mwĩroreri wothe handũ hothe arũma, family yakwa, customer ciakwa, aruti akwa a wĩra, mũndũ wothe tũkonainie njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ndamũgeithia mũno, na tũnyitanĩre, tũthikĩrĩrie, tũthomithanie nĩguo tũthiĩ na mbere tũgĩteithanagia. Thengiũ. No nyende hihi ũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra wĩ mũhũri biacara, na mwaka ũcio nĩ tũkoretwo tũkĩigua thirikari ĩkiuga wonjoria nĩ ũkoretwo wagĩrĩire, kana maũndũ megiĩ wonjoria nĩ makoretwo makĩgacĩra na njĩra nene. Na we wĩ ta mwonjoria, hihi no nyende ũtũcorere mbica ya ũrĩa maũndũ makoretwo mahana mwaka-inĩ ũyũ? Ũndũ wa mbere, mwaka ũcio nĩ ũkoretwo na moritũ, nĩ amu tũkĩambĩrĩria mwaka nĩ twarĩ na vision, maũndũ marĩa twaugaga nĩ ngenda tũgĩkinya mwaka wa mweri wa Dithemba nĩ ngenda gũkorwo njĩkĩte resolution iria mũndũ andĩkĩte, no gũgakinya handũ gũgakorwo na moritũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Ũndũ wa mbere, mwaka ũcio nĩ kũrakoretwo na maandamano makĩhutia andũ a biacara mũno na njĩra ĩmwe nene mũno. Mwaka ũcio nĩ gũkoretwo na magoti mongereirwo, nĩ gũkaigua nginya bengi nĩ ciongereire interest rates, no ngagĩcokeria thirikari ngatho nĩ ũndũ wa handũ hamwe ĩkageria gũ stabilize dollar. Ĩyo nĩyo tũtũmagĩra mũno rĩrĩa twagũra spares kana rĩrĩa twagũra indo cia kuma na mabũrũri ma nanja, nĩ geretie gũkorwo ĩ stable. No rĩera rĩa biacara nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, no tũrakĩhũrana, yeah. Ũgĩtũthathaũrĩra hau hegiĩ magoti rĩ, tũkĩringithania na mwaka mũhĩtũku ũrĩa tũĩ onaguo nĩ warĩ na moritũ maguo, nĩkĩ gĩkĩ ũngiuga ngũrani kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ makorwo makĩritũha ona makĩria? Ĩĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte maũndũ makorwo me maritũ, hau ndauga ũhoro wa magoti, ta rĩu nĩ kũragĩire ĩtagwo na review, ũkona bengi yakwĩra rũni rũrĩa woete gũgĩkinya mweri mũna nĩ tũra review. Koguo ũkona kũngĩkorwo woete rũni, rũni rũu nĩ rwa mũndũ wa biacara, na then kĩrĩa ũrongerera interest, baita yaku ndĩrongerereka, no nĩ ũkuongerera rũni. Ũkona rĩu ĩkũbidi either ũnyihanyihie aruti a wĩra kana ũrĩa ũgwĩtĩkĩra gũtinatinio mũcara atinatinio, tondũ nao onokorwo nĩ kũrĩa arĩa tũkomborete nyũmba, landlord marongerera, nĩ marongerera rent, tondũ nĩ marongererwo land rates nĩ thirikari. So unaona ĩikio ĩikagia ĩrĩa ĩngĩ. So macio nĩmo wa mamwe ma moritũ marĩa twĩ namo. Na rĩngĩ twatua kũgũra indo na nja, indo na nja nĩ igĩte na goro, tondũ for now kwĩna wagi wa okorwo nĩ ta chipsets mabũrũri-inĩ marĩa tũrutaga indo, mũno mũno China. Rĩu ũkona nĩ ũndũ wa mabũrũri mangĩ mena haro, Southern Sudan na Congo, kũrĩa marutaga, kwĩ indo marutaga kũu, kũu gũkaga indo cia ũthondeki wa indo iria tũgũraga kuma China. Macio koguo rĩrĩa ngũgũra kĩndũ China, bei ĩrĩa ndagũrĩte last year, thaa ici tiyo ngũgũra. Kĩndũ kĩu kĩna bei ya igũrũ, koguo ĩkũbidi nani ndarehe kĩndũ kĩu nyongerere kwĩ ũrĩa ndĩrenderia. Koguo ũkona ona kũngĩkorwo ndora ĩ sawa, no thogora nĩ wongongerereka nĩ ũndũ wa wagi wa indo cia ũthondeki wa indo iria tũtũmagĩra kuma mabũrũri mangĩ, yeah. Aha. Ngĩũka kũrĩ Nyoka no nyende hihi ũtũtarĩrie mwena wanyu nĩ mathĩna marĩkũ hihi mũkoretwo mũkĩgerera? Mwena wa CBE, ndĩreciria maũndũ marĩa makoretwo thĩinĩ wa CBE rĩ, nĩ facilities, tondũ nĩ wanyita kĩgere, I mean, gĩthomo gĩkĩ rĩ, rĩrĩa tũragĩta competence rĩ, tũraria ũhoro wa ability ya mwana, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ability. No rĩu ability ĩyo ya gwĩka ũndũ ũguo rĩ, talent ĩyo yake rĩ, nĩ yendaga gũtarĩrio, or rather nĩ yendaga facility nĩguo ĩhote kumĩra na ihenya. Rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ, cukuru ciĩho no facilities, physical facilities iria cigũtũma kĩheo kĩu gĩ thĩinĩ wa mwana kĩonekane rĩ, cigakorwo citarĩ nyingĩ. Ũkona kwĩ cukuru ũgũthiĩ, ta rĩu ũngĩrora ũrĩa marekaga nginya grade 9 rĩ, marekaga areas ciothe, no nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, ta rĩu akorwo mũndũ nĩ ekwenda gũkoya STEM, nĩ arenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ rĩ, nĩ cukuru cigana cirarĩ na lab? Na by the way, citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ ciĩ lab thaa ici marathiĩ grade 10. Cibatiĩ gũkorwo It should have started at junior school so that nĩguo mwana akorwo na basic ya maũndũ mo mothe. Okorwo nĩ ĩno ya art and sport science, nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na iharo standard, na andũ matiagĩrĩirwo nĩ gwĩciria atĩ maigua art and sports o maigua PE ũrĩa ĩtagwo most of the time, mageciria atĩ kũrarĩrĩrio o ũhoro wa kĩharo na gũteng'era kana PE iria ciĩkagwo. Aca, nĩ cukuru ĩkũhota gũthomithania traditional games. Traditional games nĩ iria ciĩtagwo volleyball, soccer, netball, handball, rugby, but still korwo mũndũ nĩ akorwo na opportunity, korwo wanakorwo na opportunity ya kwĩrorera Olympics, Olympics gũkoragwo na mĩthako mĩthemba yothe. Cukuru ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo at least na half of the facilities cia gũthomithia mwana ũyũ mathako mau. Then secondly, to gũthoma mwana ũcio ahĩtwo, na ndĩrenda kũ emphasize, by the way, ngoretwo ndĩ mwarimũ wa sports for all my time, na rĩu CB yagĩũka, tũgĩkĩanjĩrĩria CB na nĩ gũthomithia tũthomithagia, nĩ thomithĩtie arimũ arĩa rĩu marathiĩ gũthomithia. Rĩu ta rĩu PE rĩ, sports rĩ, na tondũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro ũyũ nĩguo aciari matika discourage ciana ciao gũthiĩ gwĩka PE atĩ tondũ ndateng'eraga, atĩ tondũ ndakoragwo arĩ namba ĩmwe. PE to gũteng'era. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo coach, nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo trainers, nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo me sports management, maribari, nĩ kũrĩ sports medicine. Sports medicine rĩ, na nĩkĩo ũrona haha tuoka gũcagũra kĩrĩa rĩ, sports ĩretwo sports science, tondũ nĩ harĩ unit, nĩ kũrĩ sports medicine, andũ arĩa mathondekaga andũ. Not they do not, matigũkũĩra ndawa, no mekũhũthĩra ũgĩ wao tondũ nĩ megũkorwo mamenyete mũndũ, nĩ mareka anatomy, makahota kũmenya mwĩrĩ wa mũndũ na muscle nĩ ĩrĩkũ ĩha, na wanyitwo nĩ muscle pull ũrĩa ũgwĩkwo, wagĩa na sprain ũrĩa ũgwĩkwo, ĩtagwo sports medicine. Tuoguo no woe sports ũthiĩ ũ specialize na kĩ sports medicine wakinya university. No wanyita? Koguo kwĩna science, kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩthoma under sports. Koguo ndũka discourage mwana, no rĩrĩ, ona ũkĩmũ encourage rĩ, kwĩna iharo kũu egũthiĩ, kwĩna arimũ makũhota gũthomithia nyamũ icio, tondũ icio nĩ challenge iria ciĩkuo, especially mwena wa art and sport science. Art rĩ, ta rĩu ũmenye art ĩkũbatara workshop, tondũ art ĩragayanio maita merĩ, ĩgoka ĩgetwo visual na performing art. Visual rĩ, nĩ andũ arĩa macoraga, wanyita, arĩa macoraga, nĩ egũka gũcore, nĩ ekũ design, designers. Koguo nĩ kũndũ gũkũbatarĩka workshop na material nyingĩ mũno. Haya, tuoka performing art rĩ, performing art ndĩkĩanjagĩrĩria rĩu taya to gũkũ tũrĩ, nĩ wanyita, tondũ nĩ theatre and drama and dancing. Koguo nĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maũndũ mau. Nĩ cukuru cigana irĩ na indo icio? Irĩ na indo icio? Haya, tũke mwena wa ĩtagwo STEM. So STEM, akorwo mwana nĩ aroya STEM rĩ, ĩgayanĩtio maita matatũ. Kwĩna applied science, kwĩna pure science, na ĩno ĩngĩ technical. Pure science rĩ, nĩ andũ arĩa megũthiĩ meke chemistry, biology, mathematics na physics. Subject icio ciothe no nginya gũkorwo na lab. Lab ya physics ndĩngĩtuĩka lab ya biology. Koguo mwana akorwo nĩ arenda gwĩka nyamũ icio rĩ, ciĩkuo. Haya, tũke technical. Technical nĩkuo kwĩna andũ ta aviation, Engineering, okay, electrical engineering, cukuru icio rĩ ciĩna indo icio? Tondũ rĩu mũtingĩthiĩ gũthoma kĩrathi atĩ nĩ kũkobia notes. Nawe tondu wi mwarimu ri, na wi mutaaramu wa CBE, na we ũratũtarĩria mathĩna marĩa makoretwo kuo na maũndũ kana maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka mwaka ũyũ wa 2025, na Kariũki haha nĩ mũciari, nĩ njũĩ nĩ areyũria ciĩkuo kũrĩ thukuru ciĩnacio. Nĩ kũrĩ ciĩkuo, no no nĩ nĩ thukuru limited. ĩrĩkũ? Aha. Rĩu niĩ ta rĩu ingĩtua kũgweta ndũĩ ngũgweta ĩrĩa kũrĩa ndĩ. Kũrĩ ĩ ndoria in terms of nĩ thukuru mũciari wothe angĩhota ku afford kana nĩ private ĩrĩa niĩ nĩ ngũtwara Karis ndangĩhota gũtwara? Aca, cukuru rĩ, cukuru ta rĩu aya maraekwo placement rĩ, ta rĩu ũngĩrora thirikari ĩrandirwo na cukuru ciao cia Ĩ, cia thirikari. Thirikari. Unfortunately, cukuru ĩrĩa iria ingĩkorwo na facilities icio rĩ nĩ national schools, tondũ menye national school ũrĩa ciĩkaga rĩ, thirikari nĩ investĩte mũno na national school, tondũ system ĩrĩa ĩngĩ rĩ, national school ndũĩ gwagĩthiaga ũgakorwo na variety, koguo nĩ mainvestĩte mũno. So most likely national schools nyingĩ nĩ igũkorwo na facilities cia STEM, na ngwĩciria ona na maybe ĩyo ĩngĩ ĩcokaga national school ciĩtagwo cia Yes, county. County ndiũĩ, but nĩ igũkorwo nacio, no ĩno ĩtagwo STEM technical part, no hena thĩna. Hau niho hena thĩna, tondũ akorwo nĩ aviation rĩ, nĩũĩ no nginya ciana ikĩambũkie ndege. Nĩ cukuru cigana Hau ciĩna nĩho hena ndege? No gathĩna. ciĩkuo. Cukuru ciĩna ndege ciĩkuo. Na to aviation ũngĩka anyway, part ya technical, no wĩke engineering, Na no wĩke icio ingĩ, no workshop no nginya ikorwo ho, na no nginya maũndũ ma take very seriously. Haya, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, ndĩrenda twambe tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ Mũcoki, na nĩgetha nake tũkorwo tũkĩmenya no marĩ nake, na hihi rĩ o marona mwena ũcio ta mwaka ũyũ wa 2025 maũndũ-inĩ matiganĩte gũkoretwo kũhana atĩa? Andũ nĩ makoretwo mena mbeca mũhuko? Aciari nĩ makoretwo magĩtaũkwo nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo? Mũcoki, hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ mũgeni ũrĩkũ mũrĩ nake na ũtwarithie na mbere ndereti? Mũkĩra ũyũ wa studio na ithuĩ twĩna mũtaramu wa ũtonga wa bũrũri, Samuel Wainaina kana ST. Tũkoretwo nake rĩngĩ gũkũ studio agĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩthathaũra, kana tũgĩtaũkĩrwo makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũtonga wa bũrũri ũikare, na tũkĩona kana maũndũ nĩ megũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana. Asante sana, bwana Mr. Mushoki. Thank you mũno. Twathikĩrĩria ũrĩa, mũno makĩria mwonjoria ũyũ mwana ũrĩa mũndũ ũgĩtwo Kariũki araria, na ũrĩa onjoria makoretwo makĩraria ũhoro wĩgiĩ biacara, ngũrorangaga ngona ũhoro wĩgiĩ ngombo, tondũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhũra biacara njeki, na he kaũndũ ndĩronire CBK ĩkoretwo ĩgĩka, nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ ĩgũithĩtie gĩkĩro CBR rate. Ĩ, CBR rate ĩyo. Wa mbere, kũgũithia rate ĩyo kugĩte atĩa, na gũkoragwo gũgĩteithĩrĩria biacara nini na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ ngatho mũno, Mr. Mushoki, na ngagĩcokeria Inooro TV ngatho nĩ ũndũ wa kũheanga mĩeke ya gũka gũkũ kwa kwarangia na anerori. Ngeithanie kũrĩ andũ arĩa marũmagĩrĩra kĩbindi gĩkĩ uge waku andũ aingĩ mũno. Kenya na diaspora, andũ a gwitũ Nyandarua County, Kipipiri sub county, Gĩthioro ward na itũra rĩrĩa rĩrĩ Icua, na harĩ mwanake ũkũnjĩrĩte ndĩmũgeithie na andũ arĩa mararuta wĩra nake wĩtagwo Paul Mwangi. Ngwĩciria ngĩcokia kĩũria kĩu broadly, no njuge economy ya bũrũri mwaka ũyũ wa 2025 nĩ ĩkoretwo ĩ stable, na stability, tukiuga ũhoro wa stability nĩ kĩ, nyambe piki kĩndũ kĩagwetwo nĩ Karish, atĩ o marĩa andũ arĩa maimportaga spare parts kana indo ingĩ kuma mũrĩmo rĩ, nĩ makenete tondũ ndora ĩkoretwo ĩ stable. Nĩ tũĩ throughout this year Ndora ĩkoretwo ĩkĩ exchange na ciringi ya Kenya, ndora ĩmwe nĩ ĩrauma ciringi 129.2.3. Of course nĩ tũkĩũĩ World Bank nĩ ĩkoretwo ĩ complain atĩ stability ĩyo nĩ suspicious. As much as tugaga nĩ liberalized exchange rate, nĩ yonekana it's suspicious, nĩ ĩtuĩkĩte so stable ĩkarĩ suspicion ũhoro wa demand and supply. Na ĩyo nĩ njega mũno kũrĩ importers, tondũ mũndũ nĩ ekũhota kũbanga cash flow yake. So that is a plus for the economy. Ũndũ ũcio ũngĩ tũngĩgweta nĩ ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre, nĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo inflation. Inflation nayo nĩ ĩkoretwo ĩ stable. On average ĩkoretwo ĩ 4.5, na central bank target ĩrĩa makoragwo nayo rĩ, tondũ makoragwo na target rĩ, nĩ inflation ĩkorwo ĩkĩmove between 2.5 na 7.5. Koguo hau tũngĩtua gũscore CBK, tondũ monetary policy maroraga exchange rate, inflation na maũndũ mangĩ, interest rate, hau no tũmahe tiki, tondũ bei ya indo tũtionete ĩgĩcenjia ũrĩa mũno. Koguo that, which is a good thing for the country. Interest rates nacio nĩ ikoretwo ikĩgwa. Ndiũĩ Kariũki kũrĩa akombaga mbeca, tondũ mwaka ũyũ, unlike mĩaka ĩyo ĩngĩ, tũtũmagĩrwo marũa nĩ bengi kwĩrwo kuma mweri ũyũ ũroka, mweri cigana ũna, loan installment yaku nĩ yongerereka. Ũkerwo choose installment yongerereke kana wongererwo kahinda karaihu ga kũrĩha rũni. Central Bank ĩkoretwo every 2 months macamania mũcemanio macamanagia wĩtagwo MPC, nĩ makoretwo makĩgũithia CRB, na ũrĩa bengi cideterminaga interest ĩrĩa megũtũchanji rĩrĩa twathiĩ gũkomba rĩ, rĩu formula nĩ ĩracenjirie, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ central bank, no interbank rate. Na interbank rate, bengi nĩ ikombanagĩra mbeca hwaĩ-inĩ ciathiĩ clearing house, nĩyo ĩtagwo overnight lending rate, na ĩyo ĩturakaga CBR rate. Na nĩ tũronire MPC rĩrĩa maracemanirie, I think last week, CBR rate rĩu nĩ 9%. Na nĩkĩo bwana Mũcoki, ũngĩrora statistics cia central bank, lending to the private sector nĩ yongereirie kuongerereka, tondũ bũrũri ũkũraga kana economy ĩkũraga nĩ ũndũ wa marũni. Na nĩkĩo wonaga kũndũ ta America, on average mũndũ ũmwe akoragwo na credit card ta 8 nginya 10. Na kũndũ ta America ndũngĩ imagine ũgĩtuĩka blacklisted, tondũ andũ masurvivaga na credit. Na nĩkĩ ngombo ci bata, kana nĩ ngombo cia consumer lending, kana o ngombo cia mĩthemba yothe, kana nĩ Fuliza, kana nĩ Okoa Jahazi, nginya cia thirikari. Ĩĩ, nĩ njega tondũ mũcoki, ũngiuga mũtũrĩre waku ũkũ ũkũ depend, you live within your means na savings ciaku, ndũngĩka iũndũ nene. Na on that score ngagree na president somehow ũhoro wa ngombo, tondũ ndiona ni ndiĩtĩkĩtie ũhoro wa kũ live within your means. Njĩtĩkĩtie na ũhoro ũrani kũ use, learn how to use other people's money. That's how you become rich and you get to your dreams faster. Rĩu Ataaramu aingĩ nĩ matwĩraga kana nĩ gũkũringana na bata nĩ woe ngombo na ũmĩhũthĩre na njĩra ĩrĩa ũgũtanyĩte nayo na ĩkorwo na umithio. Reke heana example nene, very simple, andũ mangĩhota kũrirĩti. Ta rĩu na kũu gwitũ rĩ, rĩrĩ icua rĩ, ũngĩenda kũgũra kagombe kega, tiga ka miti kai gaka karutaga karia Ah, kagambagia cĩrĩ gagĩkamwo. Getagwo cĩrĩ milk for a cĩrĩ farmer. Rĩu ng'ombe njega nĩ kuma 80,000 nginya gũthiĩ na igũrũ. Ũngĩtua atĩ nĩ gũcĩbu ũgũcĩbu mbeca icio na kwendia matumbĩ kana kwendia mboga na karati rĩ, ũgũikara mũno ũgĩkacokanĩrĩria mbeca icio. No angĩkorwo ũngĩtua atĩ nĩ gũkomba ũgũkomba rĩ, kĩroto kĩu no ũgĩkinyanĩrie rũciũ, tondũ ũgũthiĩ bengi kana sacco kana microfinance makũhe mbeca. Mũcoki, ta imagine ũgĩsave mbeca cia kũgũra nyũmba ya mirioni 6. Ona Jesu no acoke o ũgĩsavaga mbeca icio. No ũngĩtua nĩ gũkomba nĩ Pesapap. Kwoguo ũngĩenda gũkinyanĩria iroto ciaku na ihenya na iroto nene, no mũhaka ũrani gũtũmĩra mbeca ciene, other people's money. Kwoguo living within your means nĩ scarcity mentality. Mentality. Na andũ arĩa marenda gũtũrĩra mũtũrĩre wa tortoise, tũkwenda andũ matuĩke thungura, you run faster. Kwoguo interest rate nĩ ithiĩte na mbere. Niĩ ta rĩu ta rũni rwakwa ndakombete several years ago, ndakombete ati 22 na rĩu kuma December 2, rĩu rũkinyĩtie kĩrĩa 15.4. Kwoguo burden ya marũni nĩ ĩnyihĩte, na tũkũ expect tũgĩthiĩ 2026, siasa itanatuĩka very hot, nĩ tũkuona andũ manjĩrĩria gũkomba na economy nĩ kũgeria gũpiki, tondũ economy ĩdrivagwo nĩ households rĩrĩa mekũhota gũkomba mbeca cia raithi. Kwoguo on that one is a tick for the government, central bank. They are doing a good job. No rĩu rĩ, ta rĩu nguonete kana nguonaga central bank rita mwaka ũcio nĩ mwaka ũyũ na kuma gĩcunjĩ kĩa mũthia kĩa mwaka mũhĩtũku magũithĩtie gĩkĩro kĩu kĩa ngombo maita kenda. Rĩrĩa rita rĩa kenda gũkorwo makĩgũithia ngombo icio. Wa mbere, kũgũithia rĩti ĩyo nĩ CBK kũronania kĩ harĩ economy ya bũrũri wa Kenya? Wa kerĩ, nĩ kĩĩ mabengi rĩrĩa CBK yakorwo ĩkĩgũithia rĩti ici rĩ, matigũithagia marĩhi ma arĩa maroya ngombo ta ũrĩa mambatagia rĩrĩa rates ici ciambatio? Ngwĩciria ĩyo nĩ human nature. Kĩrĩa handũ, and you know we are capitalists, eh? Kwoguo ta rĩu ona maguta na indo ciothe, andũ mamuvaga very fast kuongerera fare. Ona andũ a matatũ tũtikĩmonaga, na nĩ wamenya matatũ nĩ gĩcicio gĩa the society. O ũrĩa matatũ kũira ũrigagwo kana nĩ bara cikĩnyihaga ikunderaga kana nĩ kĩ mbei ĩkongererwo. Kwoguo na concern ĩyo nĩ ĩrarĩ na central bank, makauga rĩrĩa central bank yongagĩrĩra CBR rate rĩ, MPC mamiti to ũmũthĩ, bengi the following week maheanaga notice gũkwĩra mweri ũyũ ũroka, tondũ no mũhaka ũ notify your customers interest rate nĩ ĩkongererwo. No rĩu kũgũithia mathiaga kahora mũno na economic kĩrĩa explanation ya ũguo rĩ nĩ ĩrĩkũ? Tondũ rĩmwe no tũkĩ blame mabengi, na nwamenya mabengi maya rĩ maũnĩtwo nĩ Kenyans, na deposit iria menacio nĩ cia Kenyans. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga wone bengi ititeng'eraga kũgũithia ngombo rĩ, bengi ĩrutaga wĩra ũrĩkũ? Mabengi ingĩtarĩria na Gĩkũyũ rĩ, bankers are well dressed brokers. Na mekaga atĩa? Brokerage nĩ gwĩka atĩa? Ũkagũra kĩndũ raithi, ũgoka ũkendia goro. Koguo bengi ciĩkaga intermediation, cioyaga mbeca from savers, ũkarĩha savings for example 5%, nĩ ũndũ wa administration charges ciaku na profit ĩrĩa wagĩrĩirwo gũthondekera shareholders rĩ, ũgekĩra ka markup ũgĩkombanĩra. Koguo wahe savers 5%, no nawe ũgakombanĩra at 11%. That spread nĩ ya gũcover cost ciaku na your profit margin. Rĩu rĩ, rĩu tondũ mbeca nĩ ũkĩgũrire at 5% rĩ, na no mũhaka ũrĩhe depositors rĩ, ndũngĩhota kũgũithia interest rate ya andũ aya makombete mbeca na ihenya. Otherwise you'll make losses. Na nĩkĩo wonaga hena that time lag. Koguo ti ũkoroku wa mabengi, nĩ structure ya the banking business. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩnene tũkĩyũragia, ona ũtuĩka niĩ ngĩrĩ na vested interest, I can declare my conflict of interest tondũ ngĩrĩ shareholder. Na nĩkĩo njĩraga andũ, kũngĩhoteka indo iria ũtũmagĩra mũno, kambuni ĩyo angĩkorwo nĩ quoted, geria kũgũra shares. Ta rĩu andũ aingĩ twĩna thitima nĩ ũndũ wa the last mile na kĩ. Rĩu thitima ĩno tondũ ĩna goro rĩ, tageria ũgũre shares cia Kenya Power ĩ, nĩgetha haha warũmwo mwena ũyũ na charges rĩ, at least ũgagĩcokerio na dividend. Rĩu koguo niĩ ndĩ conflicted tondũ ndĩ ga shareholder kanini, mũrĩmi mũnyinyi wa Kenya wa Power. Mabengi. Oh, okay. Rĩu koguo mabengi rĩrĩa mathondeka mbeca nyingĩ na maheana dividend nyingĩ rĩ, I celebrate. No rĩu rĩmwe nĩ tũkĩyũragia, is it morally right gũtuĩke no mabengi marathondeka billions na gũkũ no indo ciene marendia, biacara ingĩ nĩ kũhinga irahinga nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ marũni? Koguo that's a big debate. I don't have an answer, no nĩ kĩũria andũ Kenyans makoretwo makĩyũria, how come no mabengi marathondeka billions na other businesses are suffering? No nĩ ndakĩgeria gũtarĩria, banking is intermediation. You get cheap deposits and you ready that money at a margin. You make money for yourself and shareholders. Aya, thengiũ mũno. Ririkana tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, tũkwĩrĩte nĩ tũgĩka tũgũtwara kũrĩa matũra-inĩ matiganĩte, tũgũtware mwena wa Gatũndũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũnyitana na mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi. Nĩ anĩirie na andũ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu mamũmenyithie kana makĩarĩrie igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mwaka ũyũ ũkoretwo ũhana rĩrĩ twerekeire kũtiriha. Werũ. Cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro, na gũkũ ndĩ thoko-inĩ ya Kĩganjo kũrĩa ndĩrakĩaranĩria na onjoria igũrũ rĩgiĩ ũrĩa rĩera rĩa wonjoria rĩkoretwo rĩhana mwaka ũyũ wa 2025 rĩrĩ ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩinĩkĩrĩra. Na haha ndĩna onjoria arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩgetha magĩkorwo magĩtwĩra ũrĩa hihi biacara ciao cirakorwo cigĩka mahinda-inĩ maya ma thigũkũ, na kana andũ mena mbeca, ũrĩa andũ marakiuga gũkũ thoko-inĩ. Tũkwanjĩrĩria nawe baba itũ, wĩgweta rĩtwa rĩaku no twĩre nĩ ngũkũnyitĩra gaka, ũtwĩre rĩera rĩa biacara rĩkoretwo rĩhana atĩa? Ha marĩtwa makwa nĩ Timothy Ng'ang'a wa Karanja, mwonjoria thĩinĩ wa thoko ya Kĩganjo. Nĩ ngoretwo ngĩonjoria thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kĩganjo kwa ihinda rĩa mĩaka 21, na niĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuonjoria nĩ nyendagia mboga na ngendia waru na ngendia karati na ngendia itũngũrũ, no kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kuonjoria ndirĩ ndona ihinda rĩngĩ iritũ na rĩtũritũhĩire na to nĩ nyika nĩ andũ arĩa tuonjoragia nao ta ihinda rĩrĩ, na mũno makĩria rĩrarehwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ wagi wa mbeca ona ũnyihu wĩgiĩ wa mbura. Tũkahoya thirikari ĩrĩa twĩ nayo igũrũ rĩgiĩ gavana witũ ona atongoria arĩa maratũtongoria metĩkĩre gũtũteithĩrĩria, ona okorwo nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ ikundi iria twĩ nacio, matũteithĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na wonjoria witũ, tondũ nĩ tũhotomete o kũhotoma. Na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kwaranĩria na andũ a Inooro. Okay. Reke tũkorwo tũkĩigua kuma kwĩ mwonjoria ũngĩ thĩinĩ wa Kĩganjo. Ũkaha maitũ kuhĩrĩria haha, twanjĩrĩrie na marĩtwa maku, twĩre atĩrĩrĩ, wonjoria ũkoretwo ũhana atĩa? Nĩ mũraigua kwĩna moritũ hihi thũgũrĩ-inĩ yanyu o mũthenya o mũthenya gũkũ thoko-inĩ, na andũ mena mbeca? Aha marĩtwa njĩtagwo Lucy Nyambura wa Mũciri, nyendagia matunda na minji na mboga. Ĩ mwaka ũyũ nĩ kũũru biũ, tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ta ũyũ, tondũ wonjoria wĩ thĩ gũkũ biũ biũ biũ. Tũrakorwo tũkĩgĩra indo citũ cigathũka tondũ gũtirĩ na mbeca. Mwaka ũyũ nĩ ũrĩa mwaka ũngĩheana story yaguo uge nĩ mwaka mũũru biũ, tũtirĩ tuona mwaka ũngĩ ta ũyũ. Andũ nĩ mbeca marauga matirĩ, kana nĩ kĩ marauga kĩramahinga gũkorwo makĩgũra indo ta iria mũkoragwo mũkĩmenderia matukũ marĩa mangĩ? Maraiga matirĩ mbeca, wamoria nĩkĩ makaiga nĩ uchumi ũrĩa ũrĩ. Hihi magoti marĩa thirikari ĩgathĩkĩte nĩ mũraigua ta marahatĩka andũ makaga mbeca cia gũka gũkorwo makĩgũra indo gũkũ thoko-inĩ? Hakwa ndingĩarĩrĩria magoti tondũ ta niĩ ndirĩ na magoti ingĩkorwo ngĩruta haha thoko ĩno, tũtiambĩtie kũmĩrĩha. Okay. Nĩ ngatho. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ thoko-inĩ ya Kĩganjo, na o ta ũrĩa twakorwo tũgĩkĩigua kuma kũrĩ onjoria matiganĩte arĩa magĩkoragwo magĩkĩendia indo ciao gũkũ mwena wa thoko ya Kĩganjo, nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ Akenya magĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo purchasing power, kana hinya wa mbeca cia kũgũra indo thĩinĩ, kana indo ciao cia o mũthingi cia gũtũmĩra o mũthenya o mũthenya. Na hau nĩ ũndũ ũrĩa marakiuga atĩ nĩ ũgĩthiĩte na mbere na gũkĩhinyĩrĩria biacara ciao, ũndũ ũrĩa rĩu ũgĩtigĩte ona biacara ciao cikĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhotoma. Kuma gũkũ Kĩganjo, Gatũndũ ya Mũhuro, handũ-inĩ ha Inooro TV, tabarĩra ya Uge Waku, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengi mũno Werũ nĩ kwaranĩria na onjoria thoko-inĩ ĩyo ya Kĩganjo kaunti-inĩ ya Kiambu. STD kana no igua ũrĩa andũ acio makorwo magĩtarĩria hau, o nĩ marateta na Werũ nĩ uga ũhotomu wa ũhoti wa ũgũri wa kũgũra indo, kana ĩrĩa twĩtaga purchasing power. Wacoka warora mwena ũyũ ũngĩ ningĩ rĩ, economy ya bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ, thirikari na nginya World Bank nĩ kuotĩte more or less the same figure, atĩ tũkoretwo tũgĩkũra na gĩcunjĩ gĩa 5.2%. Next year projection nĩ tũkũre na 5.5%. Gũkũra kũu gũtaragwo atĩa, na nĩkĩ gĩthũrimagwo kana nĩkĩ kĩroragwo? Tondũ mũno makĩria onjoria nini mwena ũyũ ũngĩ ningĩ nĩ gũkaya marakaya. Ĩ, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ kũhota gũgĩtarĩria wega na gĩtarĩria wega na Gĩkũyũ. Ũkũri wa bũrũri kana ũtonga wa bũrũri nĩwe gwĩtagwo GDP, gross domestic product, neyo ĩtaragwo indo iria ciothe iproducĩtwo bũrũri for a period ya mwaka mũgima. Koguo nĩ tuge ta Karish arutaga wĩra wa gũthondeka thimũ, value ya service ĩyo rĩ, mwaka mũgima rĩ, nĩ wathĩ mbeca cigana. Wathiĩ ongorwo nĩ kambuni cia gũthondeka njohi rĩ, cithondeke production ya njohi ĩrĩa mendetie mwaka mũgima nĩ kĩ. Ongorwo nĩ mũrĩmi wa waru ũcio wa Moro kana wa Kĩnangobu rĩ, indo waru iria endetie rĩ, kana ongorwo nĩ arĩa matwaraga iria ndĩirĩ rĩ, cooperative iria rĩothe rĩrĩa rĩproducĩtwo bũrũri rĩ, yani tũmaũndũ tuothe economic activity cia bũrũri ikonganĩrĩrio, ikonekana ikompĩtwo na 2024 rĩ, ĩkũrĩte na kĩ. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ tondũ ma nĩ maũndũ andũ mangĩ verify rekondi-inĩ cia institution ĩrĩa Kenya National Bureau of Statistics, nĩ atĩ economy ũtarĩte GDP, we are doing very well. No rĩu rĩ, ti sector ciothe ikoretwo igĩkũra, tondũ rĩu sector iria ikoretwo igĩkũra, na nĩkĩo andũ matarafeel ta rĩu ũrĩa president aheana state of the nation na kĩ noguo ndagweta GDP we are doing very well actually in Africa and globally we are doing very well. Exchange rate is good, our inflation is low. Kũrĩ mabũrũri inflation ĩ na kũu 40 nginya 20 plus. Koguo at the macro level we are doing very well. That's the truth of the matter. No rĩu rĩ, nĩ sectors irĩkũ irakũra? Nĩ services sector, construction nĩ yanjĩrĩirie kũpeak. Nĩ tuona, nĩ ũrona mabara mararũgamĩte. Ta rĩu niĩ tondũ nũmagĩrĩra ĩno Nairobi, Naivasha, Nakuru road, kũrĩa barabara icio ciahatĩte, it's busy. Na nä tå rakĩona nginya gũkũ Nairobi interchange nĩ irathondekwo. So construction na rĩu ũhoro wa housing. No rĩu rĩ, majority ya Kenyans managa living from k from agriculture. Na nĩkĩo kwĩragwo agriculture ĩngĩnyita ĩngĩ sneeze, the whole of the economy ĩkagĩa na homa. Agriculture nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega. Rĩera mwaka ũyũ kũrĩ kũndũ mbura ĩraurire wega mũno ta gwitũ Nyandarua, na mbembe nĩ nyingĩ biũ, na nĩ ikĩgwĩte mbei irauma 2.5, no kũrĩ pandi tũraigua nginya ona andũ nĩ marahũta, nĩ marenda kũheo irio. Koguo rĩ, maũndũ marĩa mekagwo nĩ majority of Kenyans rĩ, those sectors are not doing well. Na nĩ ngirigaca, principally ngirigaca, tondũ ngirigaca ĩcontributaga kĩndũ 25%. Na rĩu of course wongerera magoti marĩa marahũrwo aruti a wĩra rĩ, na nĩ wamenya aruti a wĩra nĩo makoragwo na purchasing power nene, na magoti macio nĩ tũmoĩ, housing levy. Ta rĩu nĩ tuona ngathĩti ya ũmũthĩ ĩrauga hey, aruti a wĩra twĩ handũ haceke mũno, atĩ kuma February NSSF charges ningĩ nĩ ikambatĩra. Koguo this purchasing power nĩ ya gũthũithanwa. Rĩu koguo ũrĩa ũngĩra ũrahotaga kũrĩa nyama maita 3 wiki rĩ, mũndũ a reduce. Rĩu koguo uma nyama-inĩ ũthiĩ matumbo. Ona matumbo no nyama we. Koguo kwa njĩra nguhĩ rĩ, nĩkĩo economy no ĩkorwo ĩgĩkũra, but majority of Kenyans are not feeling it, tondũ ti sector ciothe irakũra. Na ũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, na no atarĩria ũrĩmi wega mũno, na nĩ ndirikanaga nginya twĩ cukuru tũgĩthoma tugaga ũrĩmi nĩguo ũnyitĩrĩire ũtonga wa bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ ũrĩmi ũyũ ũtagĩkagĩrĩrwo angĩkorwo nginya mabuku-inĩ tũrona nĩguo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene, ona gũtuĩka ndũmĩrĩri ĩrĩa president arĩga kũheana nĩ araugire nĩguo gũkorwo na ndamu makĩria 200 iria igwakwo bũrũri-inĩ cia gũteithĩrĩria harĩ ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ? Kĩũria kĩu onani niĩ onani ndiũĩ, tondũ no ũkarigwo priorities ciha, tondũ ta rĩu bũrũri wa India rĩ, wahotire kũ pull millions, na ũramenya India ĩrũmĩrĩire China, ngwĩciria nĩ mahakuhĩ kũigana population, kĩndũ gĩtagwo green revolution. Bwana Mũcoki, ũngĩenda gũ transform bũrũri ũyũ, na nĩkĩo niĩ ndĩrauga nĩ wega kũrota, na Lupita Nyong'o atwĩrire every dream is valid. Koguo dream ya president is a valid reason. So mũndũ nĩ arote ũrĩa ekwenda kũrota. Ũngĩenda gũ transform bũrũri ũyũ, start with agriculture, tondũ tũgĩe food secure na incomes, household incomes ci increase. Tondũ ta rĩu bwana Mũcoki, ithe ndiakwĩra nyumĩte Gĩthioro ward, na kũu gwitũ mbembe nĩ nyingĩ biũ, na nĩ cianjĩrĩirie kwendio, mabroka marathiũrũrũka kũu, na nĩ ũrona economic activities. Ta rĩu tondũ niĩ nĩ nyendete kwarangia na andũ a biacara just to understand ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ũraigua mũndũ wa mbucĩrĩ agĩkwĩra rĩu nĩ arathĩnja virtually every day, tondũ mbũri nĩ iragũrwo, tondũ andũ nĩ marendia, andũ nĩ marendia mbembe. Ndakwĩra broker na kũu gwitũ nĩ nyingĩ biũ, na mbembe irauma 25, na mbembe nĩ nyingĩ biũ. Mũndũ ũrenda mbembe athiĩ na kũu gwitũ tũracarĩrĩcua, mbembe nĩ nyingĩ. Koguo rĩ, rĩrĩa mũrĩmi mendia mbembe icio rĩ, akorwo na multiplier effect, nĩ ahota gũthiĩ kũgũra nyama, nĩ ekũhota kũgũrĩra ciana. Ta rĩu andũ arĩa maratuma nguo kũu rĩ, maranjĩraga rĩu marawaka overtime. Actually nĩ mabundi magĩte rĩu, andũ makĩenda kũgũra nguo cia Christmas. Koguo rĩ, tũngĩenda gũcenjia bũrũri ũyũ rĩ, we must transform our agriculture to improve agricultural productivity. No rĩu ũgakĩrigwo priority cia thirikari cigĩkoragwo ciha. Na tũririkane, na ĩno nĩ challenge tũngĩhe governors, agriculture is a devolved function. Nĩ atĩa governors mareka gũ make sure nĩ twa improve, nĩ twa transform agriculture, andũ aitũ matige gũtũmĩra mabanga, andũ aitũ mathiĩ na mbere kũgĩa na certified seeds? Ta rĩu ithuĩ tũgĩkũra, Mũcoki, na ndiũĩ kwanyu kana ũguo nĩ wonaga rĩ, kwarĩ tũkari twathiũrũrũkaga kũheana mbegũ twa AI. Ĩ na iria, ithuĩ tiga iria rĩarĩhagwo wega rĩrĩa twathomaga, Mũcoki, ithuĩ tũtingĩathomire nĩ ũndũ wa iria na pyrethrum. Nĩkĩo niĩ ndĩ Inoro ũmũthĩ. Rĩu kaĩ tũtangĩcoka hau? Mwena wa gwitũ nĩ mũno nĩ kahũa. Ĩni rĩrĩa getagwo black gold, rĩrĩa ndaiguaga rĩrĩa kahũa karĩhĩtwo itonga cia Kiambu na Murang'a na Nyĩrĩ, maugaga niĩ ndĩrarĩa, ndĩranyua kĩro mũtĩ ũrĩa o mũgũnda. Na nginya ona Kamaru akĩina rwĩmbo, airĩtu meragwo ngũkũhe mũtĩ ũmwe wa mahũa. Yani The easiest way to transform this country to first world country nĩ kũ make sure agricultural productivity is improved. You pull millions of people out of poverty, tondũ manufacturing rĩ, manufacturing we don't have a competitive advantage. No agriculture no tũkorwo twĩna competitive advantage, tondũ rĩera ritũ nĩ rĩega. Rĩu rĩ, maĩ macio rĩ, ta rĩu na kũu gwitũ, na kaũndũ gaka andũ nĩ mekũhota kũrelate nako rĩ, World Bank through the smart agriculture rĩ, ĩra upgrade demu ĩtagwo demu yakwa mũnoru na kũu gwitũ, na tũraheo matangi nĩgetha twĩke mini irrigation. Ndakwĩra gũtirĩ mũndũ irrigĩtĩte even half an inch. Nĩkĩ? Tondũ sora iria ciarehirwo hau nĩgetha maĩ mahũrwo na kĩrĩ, project yarĩka rĩ, yatiganĩirio oro ũguo. Yani the last push, andũ merwo magũre mĩberethi ya gũtambia maĩ na kĩrĩ, na sora ĩno ĩrute wĩra nĩgetha maĩ mahũrwo, tondũ design nĩ defective. Maĩ no mahũrirwo mathiĩ igũrũ nĩgetha maikũrũke na gravity rĩ, nyamũ icio itirutaga wĩra. Koguo we spent, World Bank invested 27 million, it has gone down the drain. Na maũndũ macio nĩmo macoketie bũrũri ũyũ na thutha, atĩ we are very good in launching projects, no kũrũmĩrĩra nyamũ ĩyo ĩdeliver outcomes iria yagĩrĩire, nobody cares. Thengiũ mũno. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na no ũnyitane na ithuĩ kana no ũnyite itemi kũhetũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ 22488. No twĩrore na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra kũrĩa YouTube. No tũkwamba tũikĩrie wona twacokereria tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Thika Institute of Business Studies tugaruraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gia kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo urathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Ika hospitality na tourism. Agirithia thi ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemia andu na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering, na nĩ tũthomithagia nginya driving. Wĩyandĩkithie o rĩu. Tips College, the highway to future success. No wĩgwatĩre rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku, na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda nyambĩrĩrie nawe Nyokabi, ũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya kana nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩhutia gĩthomo makĩria mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcabithia mabuku, tondũ nĩ tũiguĩte thirikari ĩkĩrĩkana atĩ ĩrĩ na mathirĩ maingĩ, na no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi ũndũ ũyũ rĩ ũkũhutia gĩthomo na njĩra ĩrĩkũ makĩria rĩrĩ twerekeire mwaka ũkĩte. Ngwĩciria nĩ gũ contribute, no ũtũme, tondũ ta rĩu rĩ, andũ magĩthiĩ stage ĩrĩa ĩngĩ ya gĩthomo rĩ, mbuku ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cirĩ ho, nĩguo ona mũgĩthiĩ kũingĩra rĩ cukuru, akorwo nĩ mũkũheo list ya indo iria mũgũthiĩ nacio rĩ, mbuku ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩho iria i-approvĩtwo. Koguo angĩkorwo kwĩna mathirĩ rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, magĩthiĩ level ĩyo ĩngĩ ciana rĩ itikũgũrĩrwo mbuku. Na ũmenye mbuku ici rĩ, nĩcio ikoragwo na guidance, akorwo harĩ kĩndũ gĩkwenda kũhũthĩka harĩ subject ĩrĩa ũreka, nĩyo ũroraga content na ũkahota kũgaidwo, na ũkahota kũgaidwo nĩ kĩndũ kĩrĩa exactly kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ndũkae gũthiĩ kũgũra kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire, mwathiĩ nakĩo cukuru rĩ, ũgeka atĩa? Ũkerwo tikio na nĩ ũkĩgũrire. Na ũmenye rĩu ũyũ nĩ ta rĩu tũngĩaria ũhoro wa grade 10 rĩ, gũtirathiĩtwo mbere ĩyo atĩ nĩ ũkuga arĩa angĩ nĩ magũrĩte, kana nĩ ũkuoya mbuku cia ciangĩ ũhũthagĩre. Koguo I think ĩyo nĩ a bit serious, na thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩguo mbuku icio release. Otherwise rĩu kwahota kũingĩra andũ mekũrehe mbuku iria itarĩ recommended, manjĩrĩrie kwenderia aciari, matake advantage. Wacoka gũthiĩ cukuru rĩ, ũgakora tondũ mbuku iria cihũthĩkaga cukuru-inĩ rĩ, cikoragwo ihĩtũkĩtio kũrĩa KICD na ika approve nĩguo publishers magakĩneo maciĩke atĩ. No ndũĩ kũrĩ andũ angĩ megũgĩthondeka, na tondũ ciao nĩ cigwĩkĩrwo kũu na ciendio, rĩu rĩngĩ ũkũgũrania indo, arabu mwakinya cukuru rĩ, ningĩ mwĩrwo ti ici mwendaga. Rĩu nĩwona maũndũ mau nĩ megũtũma mũciari aritũhĩrwo. Koguo nĩ important thirikari ĩcheze kama serikali. Na rĩrĩ, thĩna ũyũ rĩ, nĩ hahokagĩra thĩna ũyũ ũkagĩra ha, tondũ nĩ ũiguaga nĩ kwaigwo mbeca cia gũtũmwo mathukuru-inĩ cia kũgũra mabuku na kĩ na kĩ, no na mbeca cia gũcabithia mabuku maya, no ũgacoka kũigua atĩ kũrĩ na mathirĩ. Nĩ ha tũteagĩra ikinya makĩria mũno rũhonge rwa gĩthomo? Ndikoretwo ndĩ mwena-inĩ wa ũcio wa thirikari mũno atĩ no hote kuga exactly what goes on, but I think nĩ protocol, procurement. Ĩyo ndaihu. Procurement, no nginya wĩke ũũ, no nginya mwĩke ũũ, rĩngĩ mũkarimitwo okorwo nĩ nyamũ icio igũthiĩ kũrĩ aya, unaona? Rĩu rĩ, ĩkarimitwo na demand nĩ nene, hihi arĩa makahota gũkorwo matarĩ mararĩkia. But I think ni hiyo procedure ati for you, or if you are principal, if you are from the ministry, eh? Na ndĩrona nĩ nyamũ ikũhĩtũkio, policies icio rĩ, nĩcio icerithagĩria maũndũ. Aha. Karis, ngĩũka kũrĩ we, harĩ maũndũ ũtũgweteire megiĩ mathĩna marĩa makoretwo kuo rũhonge-inĩ rwa biacara, na hihi no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra, kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ twaigua andũ makiuga andũ matirĩ na ũhoti wa kũgũra. Thĩna ũyũ ona inyuĩ no mũrĩ naguo wa gũkorwo atĩ kwĩna indo mwĩnacio nduka-inĩ, no agũri matirĩ na ũhoti ũcio, matirahota gũka makagũra mbeca, na ũrĩa woka rĩ, egũkwĩra, ĩhĩ, nĩ ngwendaga ici, no reke nyihanyihie. Ĩĩ, kwĩna maũndũ macio. Ũkona wera mũndũ gĩcicio gĩkĩ nĩ 500, akũra gĩtingiuma 200, kĩrĩa kĩngĩthiĩ ngathũkũma thũkũme nĩ ngagĩra. Koguo kwĩna ũritũ ũcio. Na thĩinĩ nyingĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ a Kenya tũgereire, nĩ tũgereire ruo rwa gũkorwo andũ a kuma na nja maroka kũruta biacara iria ithuĩ a Kenya citizens tũraruta. Kwa mũhano, biacara ĩno itũ rĩ, ta rĩu ĩihũrĩte andũ a kuma bũrũri wa China. Ĩno ya wendia wa spares? Ĩĩ. Niĩ ndĩragũra gĩcicio bũrũri ũcio wa China, ndehe gũkũ Kenya nyenderie mũkenya. No mũcaina arathondeka gĩcicio, akauma China, agakiumagaria, agakĩrehe Kenya, enderie o niĩ customer ũrĩa ndĩrenderia. Na hĩndĩ ĩno egũkwenderia na bei ĩrĩkũ ĩrĩa kwendeirie nayo China ĩ? Gũkũ arenderia customer ũrĩa niĩ nyendagĩria na bei ĩrĩa arendia China. Niĩ ndĩna cost, ndĩna cost ya kũgũra China, ndĩna cost ya kũrehe nginya gũkũ, ndĩna cost ya rent, ndĩna cost ya aruti a wĩra, na niĩ ndĩrĩ o hau no ndĩrenda mbeca. No rĩu ũrĩa we okire, cost ĩrĩa arathondeka nayo, we nĩ egwĩtara ndarĩ na cost ya gwĩthondeka. That means egũka endie na cost ĩrĩa niĩ ndĩragũra nayo China. Koguo nĩ eheria middleman haha, tondũ niĩ ndĩgũra through mũchaina ũngĩ. China ũngĩ. We haha ndarĩ na middleman, koguo we nĩ ekũhota gũka kwendia okorwo gĩcicio ndĩragũra 200 China, we nĩ ekũhota gũka gũkĩendia 170 gũkũ Kenya. Rĩu hau ithuĩ tũgakorwo tũrutĩtwo biacara-inĩ. No tũkahoya thirikari, gũtirĩ mũbango ĩngĩũka naguo, tondũ niĩ wĩra ũyũ ndĩraruta ndingĩthiĩ kũruta China mũcaina akĩruta Akĩruta. Kana o mabũrũri marĩa mangĩ. Thirikari ĩtũteithie, ĩkorwo na mũtaratara wa gũ control mũndũ ũyũ mũndũ ũyũ nĩwe arendia, nĩwe manufacturer, ndangĩũka kwenderia retailer. Nĩ akorwo manufacturer enderi wholesaler. That ĩyo kamũtaratara karĩa kamwĩrwo kuma manufacturer, hena wholesaler, hena retailer, nĩguo ĩthiĩ kwĩ end kwĩ mũndũ ũrĩa wa mũico. Tondũ angĩkorwo rĩu nĩ egũtwarwo e manufacturer na oke enderie mũndũ ũrĩa wa mũico rĩ, niĩ ndĩ mũkenya ndatigwo ha? Na Kenya thirikari ĩno nĩyo ĩrenda niĩ ndĩhe igoti. At the end of the day, thirikari ĩno nĩyo ĩratwĩra atĩrĩrĩ, we create jobs, gũ create jobs na thirikari yo yenyewe niĩ ndĩrandora niĩ mũhũri wa biacara. Rĩu nĩkĩo ũkona niĩ ingĩra mũndũ kĩndũ gĩkĩ ndĩrendia 500, kabathi akagũre kwĩ mũcaina, to mũcaina akũmwenderia 300, niĩ ndekũgũra gwakwa. Koguo niĩ nĩ ndatigwo ngĩumia, yeah. Nĩ tuonaga kũndũ ta endia mĩtumba, endia kĩ kũrĩa mwena wa Kamũkũnji, nĩ marĩ ciama ciao iria makoragwo makĩheana mateta mao kũhĩtũkĩra, tondũ nĩ marĩ nĩ tuonaga nĩ marĩ nginya atongoria. Inyuĩ mũrĩ ta endia thimũ, na makĩria mũno arĩa makoragwo taũni thĩinĩ kana ahũri biacara gũkũ taũni thĩinĩ rĩ, nĩ mũkoragwo na channel ĩyo ya gũkorwo atĩ mũrĩ na ũndũ, mũrĩ na handũ mũngĩgerera gũkinyia mateta manyu kũrĩ thirikari? Twanageria no tũtirĩ twabanikiĩrwo, nĩ tondũ mũndũ ahuragia na gake. Rĩu biacara-inĩ yahanie mũndũ arahuria na gake, tondũ kwĩ mũndũ ũrĩa woka na mentality, ndĩna mbia, koguo niĩ ingĩũka ngũre icicio 500, o gĩcicio ndĩe 50 50, we sawa, tondũ ararora quantity ĩrĩa we arendia. Ĩrĩa arendia. That means the cheap arendia, o ũrĩa arendia raithi noguo ekwendia nyingĩ. Yũrĩa ũngĩ ũtekũhota gũkorwo na capacity ya kũgũra indo nyingĩ nĩguo endie nyingĩ, we atigwo ha. So rĩrĩa muoka hamwe muga mu control price, gũtirĩ wendaga, tondũ mũndũ arauga tũgũka haha tũ control price, no niĩ ndĩrenda nyendie nyingĩ njehere biacara-inĩ ĩyo. Mũkaga kũiguanĩra. Tũkaga kũiguanĩra. Nĩkĩo ũrona tũgũka ta rĩu nĩ tũngĩkoretwo na tũngĩrĩ na kĩama, nĩ tũngĩhota gũ control ta andũ a nyama kĩma ũrĩa mekire, makĩruta acaino acio mucaina. Ndũngĩthondeka kĩndũ na ũrehere ũke wenderie mũndũ wakwa. Rĩu andũ acio matigĩtwo biacara-inĩ ĩno itũ, tondũ tũtirĩ ũrũmwe, tũtinyitanagĩra, tondũ gũtirĩ ũrenda kwĩrwo. Mũndũ auga niĩ ndathũkũma 5,000 rĩ, ndĩ sawa, nĩngũhota kũ manage biacara yakwa, no tũtekũrora atĩrĩrĩ, yũrĩa ũrarora rũciũ ingĩenda kũiga biacara ĩno rĩ, ũrĩa ũrambia. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩ ũrona atĩrĩrĩ, niĩ mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, no nyende kwambĩrĩria biacara ta Karis. Awe akambia ha ndarĩ na mirioni ya gũkambia, ena 20,000, na kwĩkorwo ena 20,000 rĩ, 20,000 agoka agũre gĩcicio akendia ũrĩa niĩ ndĩrendia, nĩ ekũremwo. That means oka kũgũra gĩcicio harĩ niĩ rĩ, athiĩ athũkũme 100 rĩ, na niĩ customer ũrĩa wake oka ndamwenderia na thĩ na less than 100 rĩrĩa ũrĩa arenda gũthũkũma rĩ, mũndũ ũcio ndangĩhota kwĩyaka. Koguo ingĩoya no tũngĩkorwo na kĩama, tũkerana, no tũhote gũ control. By the way, tũngĩhota mũkorwo mwĩ handũ hamwe mũgũ control price, that is an added advantage kwĩ niĩ ona kũrĩ ũcio ũrendia nyingĩ, na nĩ tũkũhota ona thirikari ĩtũteithie kweheria mũndũ ũyũ woka gũtũhinyĩrĩria, anyenderie kwao na oke endie gũkũ gwitũ. Nĩguo hote kũrĩha nginya magoti, na hote kũ import more, na hote kwandĩka andũ aingĩ nĩguo tũgĩ create job opportunities. Yeah. Kwa ihinda rĩrĩ, mbere ya tũthiĩte mũno na ndereti, ndenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ann Ngige, na thutha ũcio tũthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Gĩthũi, na nĩgetha makorwo magĩtũhe uge wa aikari a mwena ũcio makĩria mũno wĩgiĩ ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũramũrĩka mwaka wa 2025. Thengiũ mũno Wambui o ũndũ ũmwe na Mũcoki, ndĩramwamũkĩra wega kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na gũkũ ndĩ nĩ itũra rĩtagwo Ngondi rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa wodi ya Maela. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrika ndereti-inĩ ĩrĩa mũratwarithia na mbere kuma mwena ũcio ĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa biacara kana ũrĩa wonjoria ũkoretwo ũkĩhana mwaka ũyũ ũratirihwo wa 2025. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mawoni kuma kũrĩ onjoria thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ arĩa megũtũtarĩria hihi wonjoria kana biacara ikoretwo ihana atĩa na nĩ makinya marĩkũ hihi thirikari ĩngĩgĩkorwo ĩgĩtacũkia nĩguo gũtigĩrĩra mũhũri biacara kana mwonjoria kana andũ arĩa maigĩte mawĩra mao kĩũmbe nĩ marũmbũiyo na njĩra yagĩrĩire. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũhũgũke kũrĩ mũikari ũmwe kuhĩrĩria haha, ũtwĩre marĩtwa maku na biacara ĩrĩa ũraruta na ĩkoretwo ĩgĩgũtwara atĩa mwaka ũcio ũrathira. Njĩtagwo Cyrus Mwangi, ndĩ mũhũri wa biacara ya Green Grocer. Wĩra gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Ngondi Waira Ward, reke njuge wĩ thĩ biũ, tondũ gũkũ ũtakumagara ũthiĩ mwena wa Naroko gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Na no hoe thirikari kwĩ mbeca twĩrĩirwo cia nyota. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ngondi kana Maera Ward, icio mbia tũtirĩ tuona ona kĩ. Koguo tũroria thirikari ĩtũrũmbũiye maũndũ-inĩ ta mau, tondũ itũra rĩrĩ ritũ reke ngwĩre ng'aragu nĩ yũkaga. Ona thaa ici itũra rĩrĩ ũngĩrora ũguo gũtirĩgĩte mbura, na twĩhokaga mbura. Tũtagũthiĩ gũkũ Naroko gũkũ no tũkuĩre gũkũ, nginya barabara nĩtwarekereirio biũ biũ. Maĩ makoragwo haha thutha witũ, maragĩrwo raini kuma 11 rũcinĩ nginya hwainĩ nĩguo tuone maĩ. Rĩu thirikari itũ ĩũke ĩtũrore, nĩ matũtiganĩirie biũ biũ biũ. Hihi no mwende kũrorerwo apart from maũndũ ma barabara na maũndũ ma maĩ rĩ, hihi no mwende thirikari ĩmũrorere ũhoro wa kĩndũ ta ndoco? Ũrakora harĩa twarĩhagio ciringi 50 ũrakora rĩu 200, koguo maguta me igũrũ, nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno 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 mũno. Thengiũ mũno makuhĩrĩria, ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre biacara yaku na ĩkoretwo ĩhana atĩa. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Waithĩra, ndĩ mũikari wa Maera Ward. Biacara ĩrĩa ndutaga, ndĩ mwendi wa nyeni wa kĩbanda. Wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩ thĩ biũ. Nyeni ici mbindaga ngĩra na gũkũ mathai-inĩ, njũke ndĩcithambie ngere maĩ gũtirĩ, tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku, twĩ thĩ biũ. Ona mbia ici twerĩirwo tũticionaga, nĩ twendirwo nyota, nĩ tũrĩkombagĩrwo, nĩ tũrĩteithagĩrĩrio, hatirĩ kĩndũ tuonaga. Tũrĩ andũ me thĩ biũ, nyũmba nĩ cia gũkombora, twĩ thĩ biũ. We wĩ ta mũhũri biacara, nĩ maũndũ marĩkũ, makinya marĩkũ ũratanya gũkinyũkia mwaka ũyũ ũngĩ nĩguo gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ yagagĩra? Niĩ no njuge ta rĩu ta mbia iria mauga andũ a biacara marĩ andũ nĩ marĩkombagĩrwo ta youth ici ũguo, no twende ciũke nĩgetha ona citũteithĩrĩrie at least kwandandũra kabiacara kau ũraruta, gakorwo at least kainũkĩte hanini, ĩĩ. Andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ makoragwo makĩruta wĩra ũrĩa ũrahutania na maũndũ megiĩ mũgũnda kana irio iria marĩmaga kuma mũgũnda-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nyambe ndĩmũcokerie mwaro nĩguo mũtwarithie na mbere ndereti ĩyo na ũkĩnyamũkĩra kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, na niĩ njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Thengiũ mũno Mũriũki na Wambui. Na kuo gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia no tũratwarithia na mbere ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ wonjoria ũrĩa ũkoretwo ũtariĩ mwaka ũcio wa 2025, na hihi ahũri a biacara itiganĩte matanyĩte kĩmwaka-inĩ tũrorete wa 2026, na gũkũ gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe ao matwĩre marutaga wĩra ũrĩkũ na hihi wonjoria ũmatwarĩte atĩa mwaka ũyũ. Twĩre marĩtwa maku, karibu sana, ũrutaga wĩra ũrĩkũ na hihi mwaka ũcio ũgũtwarĩte atĩa? Ĩĩ, he marĩtwa njĩtagwo Antony Mũriũki wa Ndirango, ndutaga wĩra wa bodaboda. Mwaka ũyũ wonjoria reke tuge ndũkoretwo wĩ mũru, tiga nĩ changamoto iria tuonete haswa nĩ ũndũ wa barabara. Mũno mũno mwaka ũyũ nĩ gũkoretwo na mbura na bara nyingĩ nĩ ithũkĩte, koguo tũhana ta onjoria bodaboda tũgakorwo bara nĩ ithũkĩte mũno, na ciathũka mũno ithuĩ nĩ ithuĩ tũcokaga mũhuko gũthiĩ gũthondekithia ngari ici citũ nĩgetha icoke bara. Koguo ingĩtanya mwaka ũyũ ũkĩte, thirikari ĩngĩtũthikĩrĩria ĩtũthondekere bara, ĩtũthondekere drainage njega nĩgetha bara itige gũthũkio nĩ maĩ, nĩgetha tũkahota kũhũra wonjoria witũ wĩ mwega, tondũ ko tũtirĩ na challenges ta icio cia bara, wonjoria ũngĩrarĩ mwega mũno. No rĩu mbura yaura mũno ĩgatũthũkĩria bara, ĩgatũtiga na mathĩna maingĩ ma gũthũka ngari-inĩ citũ. Asante sana. Tukorwo tukinyitanĩra na ũngĩ nake atwĩre marĩtwa make, arutaga wĩra ũrĩkũ na hihi wonjoria mwena-inĩ waku ũgũtwarĩte atĩa mwaka ũyũ. Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Mũteithia, mũhũri biacara gũkũ Nanyukie. Mwaka kĩwonjoria ndũkoretwo wĩ mwega mũno, tondũ tũtikĩrĩ na maũndũ maingĩ tũngĩjivunia, biacara itirathiĩ na mbere ũrĩa tũrakoretwo tũgĩtanya. Nĩ andũ magĩte mbeca kana nĩkĩ hihi? Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na thĩna mũno ngwĩciria nĩ circulation ya mbeca, tondũ ngwĩciria thirikari ĩkĩendaga ĩikare ona mbeca, makorwo no marĩ na mbeca nĩguo makĩone cia kũheaga andũ handouts, kana ndikĩũĩ ũrĩa marenda. Wĩ mwonjoria, ũngĩheo ndagĩka 1 tu ya gũkorwo ũgĩtara thirikari, ũngĩmĩtara atĩa? Ingĩmatara atĩ metĩkĩre biacara cia andũ ithiĩ na mbere, tondũ makomia biacara cia andũ gũtuĩke no ciao irathiĩ na mbere, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũrĩkũra na gũtirĩ hĩndĩ marĩtũkũrĩria economy. Asante sana, thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Karibu sana, twĩre marĩtwa maku, ũrutaga wĩra ũrĩkũ, na hihi wonete atĩa na ũtanyĩte atĩa? He marĩtwa makwa nĩ Ibrahim Mũraga wa Macheria kana Kodi. Niĩ ndĩ mũtwarithia wa tuktuk, na hatirĩ mwaka wakorwo wĩ mũritũ kĩwĩra ta ũyũ, na ta ũyũ nĩ kuma na harĩa tumĩte thutha kuma 2022. Andũ nĩ mathĩnire, andũ nĩ mekire atĩa, na nĩkĩo ũrona andũ mathĩnire. Andũ marĩ mawĩra mao marutaga, andũ maretwo mũcemanio thaa 1, andũ magakorwo maihũrĩte mũcemanio. Nĩ ũronire nginya mũthenya ta wa Sunday andũ makũrĩte magathiĩ kanitha, nginya arũme makeoha itambaya atĩ nĩgetha mũndũ aheo ciringi 200 marĩa maraheanwo. Nĩ tũthĩnire, andũ nĩ mathĩnire kwaria ma biũ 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 biũ. Rora we hau ũrĩ wone kana nginya nĩ wonaga kibikibi njerũ ũrĩa iragũragwo. Tene kibikibi njerũ irakoragwo irĩ nyingĩ gũkĩra iria ngũrũ. Wĩrorere tũthoko, tũbanda twa tũthoko tũtigĩtwo tũrĩ tũtheri, ene tũthoko tũu nĩ mathĩnire. Rora nduka iria hinge ũmũthĩ, nduka iraneanwo nginya gũtarĩ ngundi birũ, gũtarĩ atĩa, na nginya kuona wa kũne gũtirĩ. Andũ nĩ mathĩnire magĩthĩna ta harĩa tũtukuagĩra, andũ maratinda toro, andũ a taxi maratinda toro. Andũ nĩ mathĩnire, mathĩna, mathĩna piũ, mathĩna nginya andũ a gũcina mbembe nĩ mathĩnire. Ĩ andũ matirĩ kĩndũ. Nĩ ũtũragie mwĩhoko wa mwaka mwerũ atĩ maũndũ nĩ makwagĩra? Mwĩhoko wĩho ĩ, maũndũ no makĩagĩre, no maũndũ matingĩagĩra tũngĩthiĩ ũũ tũrathiĩ, angĩkorwo mbeca ikũrigia na andũ amwe, arĩa angĩ magatigwo marĩ athĩni. Rora ũrĩa marekire financial bill ya mwaka ũyũ, maragũithirie ngari iria nene ya V8 na Prado magoti, marongerera tũũ tũnini na mbũnda iria cia mwananchi. Hau maũndũ mangĩagĩrĩra kũ? Mwaka mwerũ tũrathiĩ kũrĩha cukuru. Kũ nĩ maũndũ maragĩra kana nĩ gũthũka marathũka? Mũndũ ũcio ũtarĩ wĩra athiĩ arĩhe cukuru, rĩu mwana ũcio wake ndacoka mũciĩ. Maũndũ matiagĩra angĩkorwo ĩno thirikari ndĩgũcenjia, ĩharũrũkie mbeca kũrĩ mwananchi na ĩtige kwĩranĩra project ici nene reranĩre tareka. Kwaria ma, tondũ nĩ mathĩnire mathira. Thengio mũno, thengio mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku. Ũcio nĩguo uge wa aikari a Nanyukia, kaunti ya Laikipia, megiĩ wonjoria mwaka ũyũ, na ũrĩa aingĩ marauga nĩ atĩ ndũkoretwo wĩ mũhũthũ ta mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho. Ngetwo Gĩthuo Irimũ, ngĩmũcokeria mwaro ũyũ studio. Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Gĩthũi na Ann kuma mwena ũcio wa Laikipia na Naivasha nĩ tondũ wa gũtũhe uge wa aikari a mwena ũcio. Mbere ya njokete kũrĩ we Karis, ndenda gũthiĩ kwĩ Nyokabi, ũkorwo ũgĩtũtarĩria mwaka ũcio wothe rĩ, nginyagia kiumia kĩhĩtũku, nĩ twakorirwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte megiĩ gĩthomo, na nĩ twakorirwo tũkĩigua ona aciari makiuga ona matirataũkwo wega nginyanagia na rĩu ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere rĩ. Hihi we wĩ ta mũrutani no nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria mathenya marĩa marĩ kuo na ũrĩa mangĩthingwo gũtigĩrĩra atĩ thabarĩ no mũrutani na mũciari na thirikari nĩ mathiĩ hamwe? Okay. Thengio mũno, na nĩ wega nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, tondũ hĩndĩ ĩrĩa CBE yanjĩrĩirio rĩ, kana mbere ĩyo yetagwo CBC, difference ya CBE na CBC rĩ, hatirĩ mwena wa content, no kũrĩa atĩ rĩu CBC, CBE rĩ, nĩ gĩthomo. CBE yamaanishaga ya concentrataga na ũrĩa mwana ekũhota kũmenya abilities ciake, no rĩu CBE nĩ ya explain process, process yothe, na nĩ ta ũrĩa ũngĩcorerwo nyũmba nĩ architect plan, no rĩu nĩ gũcoka ũthiĩ kũrĩ ma engineer marĩa megũkwĩra atĩrĩrĩ, tũgwĩka ũũ, tũgũita mahiga, ĩgũ cost you. Rĩu education nĩguo ĩra entail, no na mbere ĩyo no kũrekagwo. Rĩu rĩ, nĩ hagĩire thĩna ũmwe, tondũ aciari rĩ, nĩ merirwo makorwo me part ya mwana ũyũ, tondũ mwana ũyũ nĩwe ũramũciara, na nginya atanathiĩ cukuru rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wanjĩtie kũmenya abilities cia mwana ũcio, tondũ nĩwe ũramũ observe. No ngwĩciria communication ĩrĩa yekirwo rĩ, aciari matiatarĩirio ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ability ya mwana waku, na nĩguo rĩu ta rĩu ũguo tũkinyĩte grade 9, ta rĩu mwagĩrĩirwo nĩ gũikara mũrĩ andũ atatũ, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũ-contribute kũrĩa mwana egũthiĩ, pathway ĩrĩa mwana egwĩka. No ũrakora atĩrĩrĩ, mũciari rĩrĩa erirwo arorage mwana na rĩrĩa erirwo nĩ part wa CBE rĩ, eciririe nĩ kũgũraga indo na kũmwĩkagĩra homework. Na nĩkĩo aciari nĩkĩo aciari maugaga atĩrĩ, gĩthomo nĩ kĩritũ. Kĩritũ. Na Mahĩtia marĩ ngoria mao, atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩa matataũkirwo. Matiataũkirwo. Na ngoria atĩrĩrĩ, ũrauga nĩ kĩritũ na we tiwe ũrathoma. Attitude ĩyo atĩ nĩ kĩritũ, tũtikwenda gĩkĩ, twĩkwenda rĩu rĩ, we tiwe ũrathoma, nĩ mwana wathoma. Wathoma. Na mwana aheo homework rĩ, tiga gũka kũmwĩkĩra, tondũ ũguo nĩguo aciari mekaga, ũgathiĩ gwĩkĩra mwana kĩgeranio. Nĩ wamenya rĩu anga nĩ twakĩendire ciana, no nĩ harĩa heragwo atĩrĩ na Gĩkũyũ, yenda mũno ĩkaga atĩa? Ĩkũraga rũrĩra. Wamwĩkĩra rĩ, ũkamenya mwana ũcio ahana atĩa. Ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ make sure atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtirio kĩna na kĩna na kĩna, mũgũrĩre mwana ũcio, reke eke homework, okay, nĩguo ũmenye harĩa ata na ndũ we tiwe mwarimũ. Reke eke homework, mwarimũ reke nake athiĩ one harĩa areka atĩa, aragwa. Rĩu mũtierĩtwo mwekage homework, mwerĩtwo atĩrĩrĩ, tondũ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa competencies. Competencies nĩ ability rĩ, tanjĩrĩria ku observe mwana ũcio waku, nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ endete, nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ tũmũkenagia, nĩguo rĩu athiĩ cukuru aheo skill, tondũ mwarimũ aheanaga skill ĩrĩa ĩgũteithia mwana ũyũ uwezo yake yumĩrĩre. Rĩu ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ akinya 9 rĩ, tũikare tũrĩ atatũ, nĩ arathomire, nĩ arekire kĩgerio na nyamũ nĩ 9, nĩ ha hau wonaga mwana ũcio mwega. Hau rĩu mwagĩrĩirwo nĩ gũteitha. Gũteithania. Gũteithania. No aciari mathire gwĩkagĩra ciana makiugaga nĩ kĩritũ, makĩgĩa na attitude, mwana akaigua rĩu mwana nĩ amboekire. Agĩtukanĩrwo Ũrona makĩria. nginya up to now, tondũ rĩu niĩ nĩ ngĩhũragĩrwo thimũ na nĩ tũkwaria nao na no tũgũthiĩ tũgĩkaga conversation rĩ, ũraigua mũciari aroka gũkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu mwana wakwa rĩ, nĩ aranyitire integrated science NIE k k k k, rĩu egwĩka kĩ? Ngamũria, nĩ ũmũrĩtie kĩrĩa we arenda? Because by the end of the day, talent rĩ, nĩ yendaga passion. Nĩwona, koguo onokorwo mwana ũyũ agĩte nyamũ ciothe imwe rĩ, na no eke pathway ciothe rĩ, mũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũiguaga wendete? No ta njĩra atĩrĩrĩ, rĩmwe nĩ wĩiguaga nginya arutani to nao matarĩ na ũma wa nĩkĩ next, tondũ ta rĩu ta thaa ici rĩ, nĩ kũbatiĩ gũkorwo na kĩrathi kĩraingĩra next year, no kiumia gĩkĩ rĩ, nĩrĩo ũraigua kwĩna arutani nĩ mathiĩ gũthoma, tondũ ngwĩciria mũhang'o ũyũ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Kũrĩ na arutani ndĩiguaga handũ makiuga nĩ marathiĩ gũtarĩrio ũrĩa megwĩka mwaka ũyũ ũngĩ. Tũrateng'era gwatuka. Maũndũ maya mothe nĩmo maratũma ona mũciari atukanĩrwo, tondũ ũngĩkorwo mwarimũ we mwene ena nganja rĩ, niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, ndatigwo ha? Mwana wakwa rĩ, atigwo ha? It is true, kwĩna thĩna ũcio, tondũ ĩtagwo retooling, tondũ nyamũ ĩno rĩ, content rĩ, ũrĩa ĩgũthomithio nĩ tofauti, no content ĩrĩa no ĩndo nĩ hands on, eh? Koguo rĩ, mwarimũ rĩ, ona ũngĩkorwo wĩkĩte degree, ũmenye andũ arĩa mekire marĩ university, methodology, ĩtagwo methodology. Methodology rĩu nĩ tofauti, mũthomithĩrie rĩ, rĩu nĩ tofauti, tondũ harĩ kĩndũ kĩrĩa ũrenda. Nĩwamenya rĩu ta rĩu CBE rĩ, yacenjirio kũringana na mahitaji marĩa thirikari ĩraigua nĩ ĩkwenda, and it is in the constitution that mwakinyia hĩndĩ ĩna rĩ, no mũdiscuss na mũcenjie kũringana na mawĩra marĩa mekuo. Rĩu mawĩra marĩa marehagwo nĩ 844 rĩ, nĩ maihũrire, na nĩkĩo andũ maikaraga ũguo matirĩ na wĩra. Rĩu tũrenda gũtirĩ na mawĩra mau ma mawabici na andũ na andũ. Rĩu tũrenda CBE, tondũ rĩu nĩ hands on, na nĩ kũrĩ na Vision 2030, na so that by at least 60% innovations and what have you. Rĩu nĩ mũthomithĩrie ũgatuĩka tofauti, tondũ mũthomithĩrie rĩu nĩ hands on, eh? Okorwo nĩ kĩna mũthi mwĩke, na nĩkĩo ĩ a bit expensive, no nĩ njega mũno, no nĩ njega mũno. No rĩu ndĩreciria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩracererwo gwĩka maũndũ marĩkũ maya, tondũ ta rĩu rĩ, at least nĩ mageririe ũhoro wa junior school, tondũ junior school rĩ, arimũ arĩa mekĩte P1 nĩ upgrade teacher colleges. By the way, ngoretwo teachers colleges nyingĩ biũ ngĩthomithia before rĩu thiĩ mĩrico. Hau at least nĩ ma-adjust, nĩ makĩrehe methodology na andũ arĩa mekĩte teacher colleges acio rĩu ona arĩa maroima thaa icio, acio rĩu nĩ ega biũ. Nĩ ega biũ. No rĩu unfortunately rĩu twathiĩ junior senior school, andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũthomithia senior school rĩ, nĩo marathomithia 844, nĩwanyita, na matirĩ marariturwo. Nĩ hĩndĩ marekwo. Koguo hau thirikari nĩ ĩracererwo na nĩ ĩrabĩrwo tondũ rĩu tũraria ũhoro wa 2 weeks Ĩrĩa itigarĩte. January, na kũrĩ andũ matarĩ marariturwo ona rĩa mbere. Yet mũndũ ũrĩa wa teacher college rĩ, aranina mĩaka 3 3 agĩthoma methodology ĩyo. Koguo nona nĩ gũkorwo na ngũrani. Na ngũrani na ndiũĩ, no the beauty is mwariturwo mũtikũriturwo rita rĩmwe, mũikaraga mũgĩkaga atĩa, mũkĩritu mũgĩthomithagio tondũ nĩguo mũkĩnyite na ihenya. Aha. Ĩĩ. Mbere ya tũikĩirie Karis, ndenda na njĩra nguhĩ mũno tũtarĩrie mathĩna maya mothe ũratwĩra mũkoretwo mũgĩcemania namo biacara-inĩ rĩ, matigĩte mwonjoria ha nĩ kũhinga biacara ĩ, angĩ nĩ atĩa mareka? Mathĩna maya matigĩte mwonjoria, kwĩna ao marahinga biacara na biacara nĩ hinge mũno, na macio mangĩ nĩ ũtũmĩte andũ aingĩ marũgamio mawĩra, tondũ no nginya ũrore budget yaku, ũnyihanyihie aruti a wĩra kana ũtinatinie mĩcara yao. So mathĩna maya matũmĩte andũ aingĩ, kwĩna andũ marucĩte mawĩra, kwĩna aingĩ, andũ aingĩ mahingĩte biacara na makageria gwetha njĩra ingĩ cia kũhũra biacara, tondũ andũ aingĩ meherete biacara-inĩ ya gũkorwo na physical shop, magathiĩ online shop. So akona ndarĩrĩhaga rent online, ona kaba arĩhĩre 5,000 gũ sponsor Bundles. online gũkĩra kũrĩha 20,000 Kũrĩha nduka. rent. Kũrĩa online gũtirĩ na time atĩ ndĩhingũraga nduka thaa 2. Kũrĩa ona wetia kĩndũ rĩna nĩ ũkũhota kũdeliver. So ũkona rĩrĩa ahingũra nduka ya online, kĩndũ amba kweheria nĩ aruti othe a wĩra. Kĩrĩa kĩngĩ eka nĩ ahinga nduka, physical shop. That means Ndararia ona ũrĩa magoti. ũrakĩoyaga rent rĩ, nĩ akĩaga rent. Yeah, hau niho tũrĩ thaa ici. No kona okay, ona gũkorwo online nĩ ĩrehete biacara nyingĩ, no at the end of the day, tondũ ũgĩkirĩte harĩa online, kĩndũ kĩngĩ kĩendaga nĩ trust. Ũgũtũmĩra mbeca ũ, ta rĩu mũndũ agĩũka gwakwa nduka-inĩ rĩ, nĩoĩ nduka yakwa harĩa ĩrĩ, physical shop, oka hakwa nduka-inĩ, ndĩrenda kĩna yũrĩa ingĩhinga nduka ĩyo rĩ, mũndũ ũrĩa nĩ aketĩkĩra kũndũmĩra mbia tũrute biacara ĩyo online nĩ ũndũ wa trust. Ĩyo nĩyo ĩtũmaga nyingĩ andũ ningĩ ũkĩruta biacara online ũngĩkorwo ũtarĩ trusted, ningĩ no ũgũte. Worĩra. Koguo gũtirĩ ũndũ ũtarĩ na advantage na disadvantage, yeah. Aha. Tondũ ndĩrona cihandĩte thaa 6:30, ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini tu, twambe tũmenyithio mamwe ma marĩa marathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio thĩinĩ wa Inoro mĩaraho. Nĩ tũgũcokereria na mũcoki. Snack time! I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From Hummingbird Tales to the DIY episode in Bumblebees I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong Land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho: ahũa kĩndũrĩrĩ kũgũmĩra mũhaka wa Laikipia na Meru thutha wa mũmbunge gũtuhũka, twa University wa KU gwĩtĩkĩrio gũthomagĩra maũndũ ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa KU, na thirikari gũtambĩria ikaria Leshau na ihiga hinya wa thitima. Thigũkũ Thigũkũ ya Christmas nĩ ihinda rĩa kũnyitana na gũkũngũĩra twĩ hamwe. Irio ciĩna mũcamo mwega citũmaga bamĩrĩ ikare ĩkenete. Nĩ ngatho a Kenya nĩ gũtambũra na gũcagũra mũtu wa Raha Premium Kavagara, Raha Premium Ngano na Joy Max Mwĩvoko Flour na gũtũtua namba ĩmwe bũrũri wĩ wothe. Ngatho cia mwanya ikinyĩre distributors na endia nĩ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna raha mĩciĩ-inĩ yothe. Joy Millers Limited nĩ marakwendera Christmas ĩiyũirwo nĩ gĩkeno na mwaka mwerũ wĩna umithio. Mambura-inĩ maya ma thigũkũ reke tũkenerere hamwe nawe gũciarwo kwa mwonokia witũ Jesu Kristo tũgĩkũnengereria mwago mama wa thigũkũ ũrĩa tũkũharĩrĩirie. Muoyo mũrata wakwa muoyo, wĩkenere na wĩng'aũrĩre ũkĩrorera thinema citũ cia Christmas. Nĩ gwathakara mũno gũkũ na magemio maya mothe ma Christmas. Ndĩrenda ũnengere mbarathi nini. Reke mwago wa Christmas ũkũihũrĩrie thayũ hamwe na gĩkeno, nayo mĩgambo mĩthuranĩre wega ma ĩkũinĩre nyĩmbo cia Christmas igĩtonya ngoro-inĩ yaku gũgũthuthĩra na gũgũcanjamũra. Mwago ta ũyũ wa thigũkũ ũtangĩtigithĩria gũtirĩ kũngĩ ũngĩwona o tiga gũkũ gwa ceceni ya Inooro TV. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Twacokereria no mbere ya tuthiĩte na mbere twambe tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tũnyitana na Charles Gĩkunga wa Kariũki akĩaranĩria na onjoria na aikaria kaunti ya Kiambu makĩmũcorera mbica ya rĩera rĩa wonjoria mwaka ũyũ tũrĩ. Mũgĩkũyũ augaga wethaga nĩ atongaga na ũtukũ na okĩraga arĩ na matanya atĩ kũrũagĩra na maũndũ mothe mahota gwĩbanga na biacara yagĩre, na wona hĩndĩ ĩrĩa gĩa kanyamũ agakiuga no kũgeria na no Ngai. Biacara ĩrahanaga atĩa mwaka ũyũ? Ha marĩtwa njĩtagwo Isaac Ng'ang'a Makai, na biacara no tũcokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ ĩratũritũhĩire mũno mwaka ũcio nĩ ũndũ wa mĩgomo ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya majenzi, na thirikari nĩ ĩragĩtũtindĩkire no tũgacokeria Ngai ngatho no tũratoborire tũgakĩhoya atĩ mwaka ũyũ ũngĩ ndũgũkorwo ũhana ũguo ũyũ ũrahanaga. Na andũ nĩ makoretwo marĩ hatĩrĩrĩku mũno, gũtirĩ wĩra, na ũngĩrora biacara nyingĩ cia andũ nĩ kũhinga marahinga ona taũni gatagatĩ, gũtirĩ wĩra, andũ nĩ kũhinga marahinga matuka, ũgakora nao rĩngĩ ũgakora rĩngĩ mũndũ aiga wĩra ndũrĩ na benefit wĩra, ũgakora mũndũ ũcio nĩ kũhĩahĩa. Ona ithuĩ twĩ wĩra-inĩ no kwĩyũmia tũreyũmia tũkaiganĩra na kĩu kĩnini kĩho. Biacara ĩrahanaga atĩa mwaka ũyũ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Richard Ndung'u na nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa organization ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire biacara thĩinĩ wa gũkũ Kiambu kana Kenya handũ ya rũma tũmĩtaga Kenya National Chamber of Commerce. Na njuge mwaka ũyũ biacara ũrĩa ikoretwo ihana nĩ mwaka ũkoretwo wĩ mũritũ mũno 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 mũno, tondũ wa mbere nĩ kwambire kũgĩa na mũgũthutũkanio, tondũ rĩrĩa biacara kuma o rĩrĩa thirikari ĩno yokire kana ĩkĩoya wathani, he maũndũ maingĩ mũno, policies mũno nyingĩ mũno ciacenjirie ya ũrĩa biacara ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta, na gacagaca-inĩ ũkona biacara nyingĩ nĩ kũhinga irahinga, ũrĩa mamenyerete gwĩka hau kabere tiguo mareka, na on the process ũkona biacara nyingĩ nĩ kũhingwo irahingwo, angĩ magathama gũkũ magathiĩ mabũrũri marĩa matwerekeire, Angĩ makathiĩ makona mbeca no kuongerereka irongerereka thĩinĩ wa charges kana magoti nĩ kuongerereka marongerereka thĩinĩ wa biacara-inĩ ciao, ũkona matirahota kuona kĩrĩa maronaga makũmbithia na mĩaka ĩyo ĩrarĩ na hau mbere. Koguo njuge ũhoro wa biacara rĩera nĩ rĩkoretwo rĩrĩ ritũ mũno, especially andũ aya maraka bũrũri na nĩo twetaga SMEs, tondũ nĩo macontributaga 70% thĩinĩ wa economy ya bũrũri ũyũ. Ngakiuga ũngĩrora sector ciothe, ti ya ũkui, ti ya biacara, ti ya ũrĩmi, ti ya kĩrĩa kĩngĩ, maũndũ macio magakorwo me maritũ mũno. Chamber of Commerce ĩna mĩtaratara ĩrĩa tũranjĩrĩria kuma next year, tũnyithanie andũ arĩa othe mareka biacara, ongorwo nĩ arĩa mararuta indo, ta rĩu ongorwo nĩ arĩa mekaga electricals, arĩa maretia iratũ na nguo na maũndũ marĩa mangĩ, moke tũmonie ũrĩa megũcokanĩrĩra na nĩgetha o kaunti ĩno itũ ya Kiambu, na nĩ tũraria kinya na MCA aitũ a Kiambu, tuona tũkũgĩa na mawatho mekũhota gũkorwo magĩũka kũrũgamia biacara thĩinĩ wa Kiambu. Wagweta mawatho na ndĩna MCA haha, hihi MCA no oke ũnjũrie atĩrĩrĩ, biacara kumana na ũrĩa irathũkĩte na ũritũ ũrĩa ũrateterwo nĩ ahũri biacara rĩ, mwĩta thirikari ya kaunti ya Kiambu mwĩkĩte atĩa? Wa mbere nĩ tũra appreciate atĩ biacara ciarĩ njũru, tondũ nĩ ũramenya gĩkunga atĩ tũroimire COVID, tũgĩcoka tũkĩingĩra ndora ĩkĩrehe thĩna mũno, bei ya maguta ĩgĩthiĩ igũrũ mũno, tũgĩcoka tũkĩgĩa na mĩrũrũngano na mĩgomo, no economy nĩ ĩkoretwo ĩgĩ stabilize, na ithuĩ ta mbunge ya Kiambu nĩ twarorire wanabiacara anyinyi na tũkiuga ta rĩu ũhoro wa kũrĩha licenses, ũrakoraga mũndũ arĩha license mkatakata wa mwaka, license ĩyo ĩra expire December, na nĩ tũrahĩtũkirie watho atĩ harĩa warĩhĩra hau nĩho ĩka expire, warĩha mweri wa ĩnana ĩka expire mweri wa ĩnana. Tũgĩcoka tũkĩrora ũhoro wa public health, tondũ mbeca cia public health na biacara wanabiacara aya nyinyi ya saruni hardware nĩ makoretwo makĩnegena atĩ license nĩ mararĩhio mbeca nyingĩ mũno, tũranyihanyihia mbeca cia licenses mwena wa public health, tura cut by 50%. Koguo kuma January marĩrĩhaga less 50%. Of course gũkĩrĩ mawatho mangĩ ta maya ma freehold land, tondũ andũ aya no makĩaffectagwo, gwatuĩka atĩ ũrarĩhĩra igoti o mwaka mũgũnda waku nginya wa ngirigaca, icio tũkĩamba tũkĩeheria. Nĩ thank you mũno, ndakĩigua nĩ mũrarĩrĩra ahũri biacara natha hihi o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa, na koguo ũrĩa ũrokĩra arokĩre na matanya atĩ ũmũthĩ nĩ gũkwagĩra kana rũciũ nĩ gũkwagĩra gũkĩra ũmũthĩ. Ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi mũno Charles nĩ gũtũmenyithia kana gũtũtarĩria uge wa mũikari wa kaunti ya Kiambu. ST harĩ kaũndũ ndĩraigua andũ magĩikara makiugaga, nĩ njiguire kũrĩa Laikipia na kuo magwetwo ũndũ ta ũcio, atĩ thirikari rĩ nĩ ĩrekereria mbeca nĩgetha ciũke kũrĩ mũingĩ. Thirikari kũrekereria mbeca nĩ kũrekereria atĩa? Ngĩcokia kĩũria kĩu gwĩkĩra mũkonde ũrĩa mũtaaramu wa gĩthomo augire atĩ suppliers kana printers kana publishers ya mabuku marateta matirĩhĩtwo. Wathiĩ nginya mathukuru tũtikĩũĩ capitation nĩ yacereirwo. One thing ĩkĩreducwo na ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ yacererwo, atĩ ona thukuru imwe ciahingire tene tondũ capitation nĩ yacereirwo. Na mbeca icio ithiaga mathukuru rĩ, citeithagia gũkĩria biacara atĩa? Ta rĩu a day school rĩ, a day school ona ithe gũtikĩrĩagwo irio. Koguo day school nĩ ĩgũraga sukuma wiki, nĩ ĩgũraga mboco, ĩkagũra mbembe, ĩkagũra iria. Nĩ kũrĩ mathukuru mangĩ makoragwo na mĩgũnda, ta for example ingĩgweta county school ya gwitũ ĩtagwo Turasha. Makoragwo mena ng'ombe, koguo nĩ mandĩkĩte aruti a wĩra, maũndũ ta macio. Koguo rĩrĩa thirikari yacererwo kũ release capitation rĩ, nĩ ĩra affect a local economy. Na nĩkĩo rĩu that local economy heanire mũbano, tũtuka tũu twa gĩcagi rĩ, tũtũragio nĩ arimũ, nurses, andũ a provincial administration na mũndũ wothe wĩna wonaga tũbeca rĩu ta andũ acio a nduthi na andũ arĩa angĩ. Koguo rĩrĩa ũraigua atĩ thirikari, ndĩraiguire rĩu ta pending bills cirorete birioni 800, icio nĩ mbeca ciũĩtwo Kenyan SMEs, mbeca ciagĩrĩirwo gũkorwo cinja igĩ circulate. Nĩgetha kũgĩe na money in circulation, nĩgetha andũ magĩe na mbeca cia gũtũmĩra. Koguo ũguo nĩguo marauga. Na kaũndũ kangĩ nĩ atĩ ũngĩenda gũkĩria bũrũri rĩ, tondũ thirikari nĩyo, thirikari nĩwe mũgũri ũrĩa wa indo nyingĩ mũno in every economy in the world. Tugaga thirikari nĩwe purchaser wa goods and services ũrĩa mũnene biũ. Koguo rĩrĩa ũraigua thirikari ona magoti ndĩrahota kuoya rĩ, mĩrandi nĩ yarũgamire rĩ, nĩ kuonania gũtirĩ mbeca in circulation. Koguo ũguo nĩguo andũ acio marakorwo makiuga. Finally, nĩ waigua andũ angĩ makiuga nyota matirĩ mona. Ũraigua ta Youth Fund nĩ yatigire kũheana mbeca, Uwezo Fund ndũciguaga, Women Fund. Koguo rĩrĩa andũ arĩa matangĩhota kuona security matarona mbeca ici cia mĩrandi ya thirikari ya empowerment rĩ, there is very little money in circulation. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũhũra uchumi jeki na kũririci mbeca icio wananchi marauga. Tukĩrĩkia na ndagĩka ĩmwe, kũrĩ kambuni ikoretwo ikiuma gũkũ bũrũri-inĩ, multinationals kana kambuni cia mabũrũri mangĩ ma nanja, na imwe ciacio ikoretwo ikiuga kwĩna rĩera rĩega rĩa wonjoria mabũrũri-inĩ tũrigainie, Tanzania, Ethiopia, ũkĩringithania na bũrũri wa Kenya. Nĩkĩ tũngĩka ta bũrũri nĩgetha tũnyitĩrĩre kambuni ici itige kuma, tondũ ciauma nĩ tuorwo nĩ mawĩra na tuorwo nĩ igoti? O, gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno makambuni macio makoretwo makĩheana kĩrĩa marathamia ma investment mao kuma gũkũ magathiĩ Egypt, magathiĩ Ethiopia na kũrĩa kũngĩ, nĩ high cost of power na unreliability. Ta rĩu ũngĩ compare ũrĩa Ethiopia thitima ĩrauma rĩ na Kenya rĩ, we are not competitive. Ĩyo ĩngĩ nĩ kaũndũ kangĩ ke mĩtandaoni-inĩ. Mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ etagwo, wa Africa, etagwo Dangote, ũrĩa wĩna the first private refinery in Nigeria, aracomplainaga ũrĩa industry yake, the first oil refinery in Nigeria, ĩrafrustratwo nĩ corruption in government, na araugire ũhoro ũcio megũ take initiative nginya mathiĩ igoti-inĩ. Na aranigwo araheanaga example, how come a bureaucrat, a civil servant, nĩ arahota gũthomithia ciana Switzerland, ararĩha $5 million? Koguo corruption is a major hindrance. Nĩ ũraigua makambuni mangĩ Kenya marauga hĩ kũigithia Kenya rĩ, bureaucrats rĩ maretia percentage ya shareholding without putting in money. Koguo corruption is a major disincentive, a high cost of power na unpredictable tax environment. Icio nĩcio iratũma andũ more. Thank you. Asante sana. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha tũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio. Nĩ mũgeni ũrĩa nyuma nake nĩ Samuel Wainaina, nĩ mũtaaramu wa mathabu, ũtonga wa bũrũri na nginya ũhoro wĩgiĩ ũrĩhi wa magoti thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Tũrĩkĩrie hau nĩgetha ngũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, nake Wambui atirĩhe. Ngatho cia mwanya mũno. Na ithuĩ mwena ũyũ tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ no gũtirĩa, na ngwambĩrĩria nawe Nyokabi, na hihi no ũtũhe matanya maku ma mwaka twerekeire? Thank you. Ndĩrenda kuga nĩ ndĩra expect next year maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, na mũno ngwaria ũhoro wa gĩthomo, atĩ ciana nĩ igũka senior, kĩrĩa senior school nĩ kĩambĩrĩria. Of course nĩ gũgũkorwo na tũ challenges, no reke tu embrace to come out with a solution, tondũ ta rĩu ũhoro wa CBE rĩ, nĩ gũkoragwo critical thinking, ũga criticize, ũgacoka ũgoka na solution. Ndũgeterere atĩ mũndũ ũngĩ akũhe solution among the core competencies. So nĩ ndĩretĩkia nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega na aciari nĩ mekũhota kũrora results cia ciana ciao na mahote kũmatwara the correct pathway, tondũ wona wagwĩra haha, mũndũ ũcio ahota gũgatuĩka kĩndũ kĩrĩa atarĩ atuĩke. Koguo akorwo nĩ ũkũbatara guidance, we na mwarimũ na mwana na mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia kũ make that decision, mu make the correct decision. Ndũka make decision na ũrĩa ũrenda we gũtuĩka kana facility ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, tondũ cukuru ĩno ĩ hakuhĩ na ĩno, reke athiage eke ĩno. Aca, tondũ menye wona ekĩra agĩka grade 12, akĩrĩkia 12, akaheo certificate, either athiĩ university Athiĩ TVET kana akanjie wĩra wake. Na nĩ ndĩrenda gwĩtĩkio na university rĩ, matikanjĩrĩria harĩa manjagĩrĩria 94, tondũ mũndũ ũrĩa ara expect akorwo ena basic. Koguo to make the right decision, na mwabatara gũteithio nĩ mũgũgĩteithio nĩ arĩa maramenya. Otherwise nĩ ngwenda ku wish ithe rĩu tigũkĩrĩkia. Nĩ ngwenda ku wish andũ othe a Merry Christmas and a Happy New Year, na tũkenerere ona maũndũ me maritũ. Nĩ twaigua andũ nĩ marauga nĩ maritũ, no reke tũthũkie Ngai, tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Na nĩ ngwenda ku wish ona arĩa tũrutaga wĩra nao Merisho School na aciari arĩa makoragwo Merisho School, nĩ ndĩrenda kũma wish a Happy New Year na tũgakĩonana. Aha, thank you so much. Ngĩũka kũrĩ we mũndũ ũgwĩtwo Kariũki rĩ, Yes. Wĩ ta mũhũri biacara rĩ, matanya maku nĩ marĩkũ tũkĩingĩra mwaka mwerũ? Matanya makwa ma mwaka mwerũ, nĩ tũrahope nĩ gũkorwo gwĩ kwega, tondũ o tũkĩambia mwaka twambagia na resolutions. So o Iria mũndũ mũcoki atahingirie, aha. O mũndũ andĩke kĩoneki gĩake na ndemwa nene, tondũ tũrahope next year marĩa twathoma mwaka ũyũ tũtikamacokera mwaka ũyũ ũkĩte. So we hope for the best, na thirikari to hope for the best nĩ gũtũteithia na gũtigũkorwo na moritũ maingĩ, tondũ tũtikũhope nĩ gũgakorwo na maandamano. We hope for the best for coming year. Yeah. So no nyende kũ wish arĩa othe tũrutaga wĩra nao kũrĩa gwa Karis Karis Mobiles wĩra, ndĩmawish a happy Merry Christmas and a prosperous 2026. Family yakwa, andũ a kũrĩa nyumĩte, kũrĩa gwĩtagwo Gĩturo, Kandara, customers citũ ciothe kuma Kenya na nja ya Kenya, ndamawish thigũkũ njega. Ona arĩa othe maratwĩrorera, nĩ ndamwish Happy New Year and Christmas. Ũndũ ũngĩ, reke ũguo twerwo haha nĩ mũtaaramu wa gĩthomo, to embrace skills icio nĩ irarĩha, yeah. Aha. Ngatho cia mwanya mũno, mũndũ ũgwĩtwo Karis Karis na mũndũ ũgwĩtwo Esther Nyokabi, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gũkorwo mũkĩgayana na ithuĩ ũgĩ ũrĩa mũrĩ naguo maũndũ-inĩ matiganĩte, tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ marakorirwo magĩikara honge-inĩ itiganĩte mwaka-inĩ ũcio wa 2025. Na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tũkamwendithĩria mahinda mega mũgĩkũngũĩra thigũkũ, mũkiumagara, Ngai wa muoyo akorwo agĩtongorania na inyuĩ. Na ha mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ tabarĩra ya mũthia ya mũthenya wa kerĩ, kũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ wonjoria. Mũcoki. Koguo tũgacemania haha rĩ thĩinĩ wa uga waku mwaka mwerũ. Kuma tarĩki 12. Haya, mwerekeri witũ harĩ ũndũ arauga tũrĩkie tawara itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩu ndanatwandĩkĩra nũti na makinya marĩa tũkũrũmĩrĩra. Tũkũrũmĩrĩra. No mũcokire harĩ ũndũ Karis auga nauga tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ, twandĩke cioneki citũ na ndemwa nene. Mama mũcoki, mwaka ũyũ wandĩkire na ndemwa nini. Piu, uge waku nĩ nene. Nĩ ndandĩkire na ndemwa nene. Twarĩkia nĩ ngũkũmenyithia, nĩ ngũkuonia iria tikĩte, iria ihingĩte, Twambĩrĩirie iria mwaka na ST. itigarĩte. Na ST agĩtwĩra nĩ arambia kũrera ng'ombe. At least we nĩ ahandire hay. No rĩu Onokorwo rĩ, ng'ombe arĩmi arĩa twetire haha ng'ombe, waigua mateta marĩa marĩ namo igũrũ Ũkĩingĩria rĩgiĩ guoya, iria na ũrĩithia wa mahiũ. Ndũkambĩrĩrie mwaka mwerũ ũguo. Ngĩona reke tũgerie mwena ũngĩ. No mwaka ũyũ ũngĩ, ciandĩkagwo rĩ resolutions? Nĩ mweri wa December. Thaa ici tũkorwo tũkĩ-review na nĩkĩo ndakũririkania nĩgetha O kũreview cia mwaka ũyũ, nĩgetha rĩu tũmenye iria tũkuongerera Tũkuongerera. cia mwaka mwerũ na iria njerũ tũkwanjĩrĩria. Ah, kabisa, tũgwĩka review ĩyo nawe. Thutha wa haha, mũkĩra ũrĩa twarĩkia ũngĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Toyo ũmũthĩ nĩ nginya icio ingĩ igũkinyagĩra kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumaa, kuma January nginya mweri ũyũ wa Wa Dithemba. Na gũkũ kwa Inooro TV, tondũ ĩno nĩyo tabarĩra ya mũico ya mwaka ũyũ tũrĩ na mũcoki haha, tũrakwendithĩria mwaka kana tũrakwendithĩria kĩmera kĩega kĩa mambura Christmas na mwaka mwerũ. No ririkana ona thutha wa haha no tũrĩcemanagia mohoro-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera kĩmera kĩa mambura ma nĩ. Njĩtĩkĩria handũ-inĩ ha mũndũ ũgwĩtwo ST kana Samuel Wainaina, nake nĩ ekwendaga kwendithĩria Andũ ake Christmas njega, no mweke ũcio nĩ wakorwo wahĩtũkwo. Ona niĩ njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, na handũ-inĩ ha timu yothe ya Uge twakwendithĩria thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mwerũ wĩna umithio, na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra oro ũguo tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere. Ikua wa Mboci arĩ haha na nĩgetha akorwo agĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macaria, wĩ wa bata.